Minister wa ugitiri wa thiini ogwitwo Murkomen Kipchumba na toguo tu ni kuri na gucenjia kwa andu kuria kwa mbuto ya mbiraro President William Ruto na toguo tu ni aramereire ni arari na mucemanio na muthenya waira akimerira ati ni aguthi na mbere na kumaragira kana gutigirira ati ni amatetera nginya ndagika ya mwisho. Wiki no niyo tugukorwo tukiurania na hari kaundu ndronire interesting muno. Governor wa Githumo ni acokeire andu ake ngatho muno na ni akoretwo akimacokeria consistently akimacokeria ngatho kwaga guthukangia. Governor witagwo Fernandez Barasa ni amacokeirie ngatho. Governor witagwo Gladys Wanga ni acokeire andu ake ngatho. Ithui nithu turathukia gwitu kana ni andu maratumwo tuma na wakiri ogwitwo Wachira Waiganjo na no egugicoka ringi na rutwe na Kathy. Karibu sana. Asante. Kwerotia Ni kwega muno. Na ni ndakena ni gucoka haha. Niguo tugiteretange na tuthie na mbere na kwaraniria na andu aitu. Niguo. Na makiria ri kumahe riwe niwe muthuri we na wigiririki hamwe na speaker nani kugeria gucokaniriria ruriri na kugeria kuhe andu direction to ni hagiriire uguo kindu kiria kina fatari ni kwaga gute andu tondu turi ruriri rumwe na turi thiini wa Kenya imwe kuguo tugaikaraga tukiririkanaga ona wakorwo turi ruriri rwa Gikuyu ri turi thiini wa bururi umwe witagwo Kenya. Riu hau gatagatiri ni uria tukwivanga na kwiragwo atiriri gwiciria Mugikuyu ari muruge muno tondu tene ri andu maranagiria na matemo na makaraniria na njira itataukagwo ni andu aingi ni tondu ni ta uria Kenyatta eraga andu atiriri kanyoni gakwa wihithahithe na wonwo nduri wakwa. Riu hau gwiciria niho turi tondu riu turi kahinda ka wihuge ta ruriri niguo tukorwo tukimenya atiriri tukwibitha atia tukwibanga atia tondu haria turorete ri turierekere nie ngirora hakwa ta mutumia ta nyina wa ciana na maitu wa ruriri na mundu wina wigiririki wa kwaria siasa nguona ta turierekere na riu haha haratigara hariri kanyoni gakwa wihithahithe. No ndina kiuria kiuria gakwa ni riri twerekeirwo no ni ngiona ri tutierekeirwo ni bururi twerekeirwo ni andu kiumbe na andu acio kiumbe ri ni marenda gutuhurithania na bururi we wothe no kwaria uhoro uria we wa mai tutegirwo ni kuhurwo ni bururi we wothe to tutihitiirie bururi na ni ma undu uria we wa ma ni atiriri Mugikuyu gutiri hindi ari ahurana na bururi ahuranaga na thu yake na riu haria turi ri ndigwicira ntwagirwo ni kwerekerwo ni bururi we wothe twagirwo no kwirora na twiyuria twiha twekorithie haha atia niguo riu twanjie riu kwivanga guthie na mbere. No ndina kiuria mwaka wa 2022 niguo twathurire president ora twinake na hii tiganie nawe ri Waiganjo Wachira uyu athurire thirikari no ikuo niguo gwiciria that is not the position. I'm just saying atiriri gukorwo ndi speaker ri speaker agithurwo ri ndakoragwo aligned na kiamona kimwe. He is a very neutral party. Ndego atiriri ndenda tuwe for example nie tuge ndathurire thirikari ino we ndwathurire uyu ni athurire uyu ndathurire uyu ni athurire kana thiini wa andu aya atano twi thiini wa studio ri andu atatu ri ni mathurire thirikari. Reke nguteithie tondu ni ndirashira ni ndira understand uria roria na nie na speaker twi handu uguo twiyambite na no tuohwo ona no tuikirio mahiga no gwenda kuga atiriri riu haria turi ri riu ti ha mundu wathurire mwena uyu kana riu haria hakinyite nie hakwa ta Wanjiku ni handu ndiraikiririo kana ndari mwena uyu ka ndari uri ungi ndirajanjwo ta Mugikuyu riu hakinya hau ri ndikwenda riu kumenya riu ona aria mathuranire mwena uyu no uyu ungi ithuothe twi gikabu-ini kimwe ni horo wama ni hega ngwendaga tutherio ngwendaga kuga atiriri speaker thirikari ithuragwo ni andu ndithuragwo ni andu ti andu a Tanzania mathuranire ithu twathurire thirikari no ikuo githi tiguo no ithuĩ turauga ni tuhinyiriirio ni thirikari ino githi tiguo riu nikio nguragia Kathi ngamuria atiriri turahurwo no ni ithuĩ turehura ka turahurwo no niguo ngwendaga kumenya. Thank you muno Jeff. Nyambe njuge atiriri
election is a legal process. Yes. Process ya kiwatho thutha wa mĩaka 5 ri no nginya tuthurane gĩkatiba. Na between mwaka wa guthurana 2022 nginya 2027 aria twathura ri nio mena uigĩrĩrĩki na mandate wa gutongoria bũrũri ũyũ. Na tugithura mutongoria hindi ciothe tukoragwo na expectation. Na ngwĩciria nĩ kwarĩ na expectation hindi ĩrĩa President William athurirwo. Na gĩkĩ na nĩ gĩa bata mũno na ateti nĩ mekwenda mũno marore hindi ĩrĩa mareka campaign manifesto ciao. Tondũ ngĩrora UDA nĩ araidire na Dynasty versus Hasra. Na kiu nĩkĩo kĩratũrĩ ũmũthĩ. Ũngĩrora kwĩna time bomb ĩkoretwo accumulate kahinda karaihu. Jeff bũrũri ũyũ wĩna andũ million 55. Out of andũ million 55 ri 70% ni youths below 35 years. Out of 70% ri 80% ri ni unemployed. Ciana icio ri gutire mechanism cirarehwo cia guciethera mawira maria cingĩruta. Forget about Central. Demonstration ici tirarĩ o Central. Nĩ Mombatha, Gĩthumo, kila mahali. Tondu youth ni youth. Na ciana ici ciretwo Gen Z kwambĩrĩria 1996 gũka. Na nginya acio mirini ya hau mbere kwambĩrĩria 82 gũka hau. Andũ matarĩ na mawira. Mũndũ atarĩ na gĩa kũrĩa, gũtirĩ mũndũ atangĩta ndadi. Mũndũ mahinda maria gwake kũrahũtwo. Ũngĩrora ndĩronaga social media mwanake ũmwe akiuga ndire nyumba, ndire irio, ndire mutumia, tikabange face and tikabona njage kuinuka. Mundu ucio hana ndiukane ona terrorist aria maugaga ati ndoragwo ndathie paradise ya ngathi ngikenda turugano tatu. Mundu ucio arona kwaga guikara ri it's worth. Mundu ucio ni dangerous. Koguo tuge atiriri ni mandate ya thirikari na bado itu tando kiumbe. President Roosevelt rĩmwe augire tiga kũria ũrĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra ũrĩa ũrĩa ũngĩmĩkĩra tondũ ũrĩa gũgũthiĩ thaa ici Kenya ni have it versus don't have it. Na kuga have it kuga atĩ wĩ mũtongo nĩ ũkorwo na ng'ombe na gacaũ mũndũ akũria nĩ kĩwĩ na ng'ombe na gacaũ woya gacaũ gũtigĩre ng'ombe. Koguo rĩ bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ twĩ handũ sensitive mũno na andũ nĩ maroya ũndũ ũyũ na itherũ rĩnene mũno na ngũcia nĩ ũndũ mũritũ gũkĩra kĩrĩa turona. Na ti gĩtarũ gĩa gatagatĩ ti Central. Harĩ kũrĩa gwitũ Nyandarũa rĩ hĩgwacinirwo ngari 26 nĩ tũragĩcakaya no tũgacakaya makĩria tondũ nĩ kwarathirwo mwanake na agĩkua na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ ndereti-inĩ ya rĩrĩa borithi magĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra firearms. Ivangi ndĩraiguire a very careless statement kuma gwĩ CS na nĩ wakiri Murkomen hũra rithathi kũraga. Tũkwaria kaũndũ kau. Acio othe marekire destruction ĩyo. Tondu haria nĩ gĩcagi tukĩoya andũ acio nĩ voters aitũ rĩ twarora CCTV rĩ MCA wa area arora rĩ OCS arora rĩ mama gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũramenya nĩ acio marokĩte gwitũ. Koguo na Wanga na acio maracokeria andũ ao ngatho makimacokeria rĩ ona ithuĩ nĩ tũracokeria na kĩaitũ ngatho nĩ kwaga gũtuĩka involved in destruction. No aya maroka rĩ nĩa na Nairobi nĩ tuonire mĩtugo yo guns cigoka cikaingĩra gatagatĩ ka demonstrators cika join na ika distract. He kĩũria ũririe no twerekeire kĩu nĩ kĩũria gĩgũbatara gũcokio ona niĩ ndirĩ na anja no kwĩna thĩna handũ no ndirĩ na kĩũria utanathiĩ mũno nĩ tondũ nĩ tuonire a move kana kiundu kianjirio ni andu aria mari thiini kana tungimeta pro government majia governors ao na ni wega muno speaker wi haha ni ndakena muno Wachira andu aria pro government othe na nie ndire mwena ndi ni no nyambe njugi atire ndire wathirika na ndire uyu ngito nie ona ndira nie ndi mundu kiumbe na ndi muteti nie na ni njui maundu maria marandura thiini ta mutumia na ta maitu jaji njuri atiriri higweno governors account ici ingi ciothe mandikire marua na makikuma kana magikumithia uthukia wa indo na makauga andu aitu ni murekire wega muno ni kwaga kumira naho governors aitu ri nduta Nyandarũa na kuria kungi na Nyeri especially tondu nie ndi wa Nyeri na Nyeri ni kwaragirwa na kianai niki kiragiririe nao marute statement ya kuga atiriri na kuo gwitu ri kurathirio na ntukwenda kuheo anja ni aya marokire gwika waganu na maroragwo kana maraga kuragwo ni aku ona ithu no twende kumenya na unduria uragenia muno tabarĩra-inĩ no twinayo na ndereti-inĩ no ni kwamba gwitikira atiriri kwina thina na thina uyu
ti hindi wajia Jeff turaragia nawe haha I think ni last week ndakwira atiriri thina uyu wari kuo hingo ya Kibaki wari kuo hingo ya Uhuru na no guo wikuo tondu andu ethi na nie de wa gicigo de wa ihinda riu tureta millennials kana andu aria riu akura gukira Gen Z twakurire ihinda kana twarikirie cukuru ihinda gutari wira na toima cukuru ri mundu ni amenyaga ndari wira no riu ri ni kuringana kuria oimaga ringi ni wakoragwo winyititie no kamenya ati ndathi kundu itari mundu ungindora na thirikari ndirehe wira ringi ukanjia gwika atia kiria tugitaga kuhaso ni ri ingiamba kwenda kuogomora kana kwamba kuruta mahitia thirikari ino iriho nyambe njugi atiriri hihi no gukorwo ni maheire andu aitu you know hope na makienja ona ti hope mama heire ona ti mwihoko mama heire kihonia na kihonia kiu mama heire makiuga tutawatoa chini tuwapeleke juu mageshoka makira andu atiriri sisi ni hustler mageshoka makiuga atiriri ithuĩ twi hustler na ni kuri ya ni dynasty aya nio maturaga by the way okoro kuri kundu na hau niho ndiretekanira na Wachira wega muno okoro kuri andu araithi muno kuhurithania ri ni Mugikuyu no niki wikaraga Runda na hau rungu waku he githogoro na githogoro ri niki andu matari na no Gikuyu koguo ungiuka kwi Mugikuyu ucio waje kumwira atiriri turacafa turi Agikuyu akakurora karigwa atiriri we wikaraga iguru wakwa haha Runda ina ni njikaraga githogoro ni njuka gwaku guthambia nyumba na kuhatai thina witu ri urenda gutua ni umwe akoro kuri andu mahotaga ku interpret issue ya kindu tungita na githungu uguo Wachira araiga the haves and the have not ni Agikuyu tondu nginya gicagi kwanyu ungithie Jeff na gwitu ingithie Mathira ukoraga haha hena mundu mwe mutongu na mariga-ini na mundu ngi muthini na mundu uyu muthini niwe murutagira wira riu ni rugano rungi riu ruraihu muno tondu rwahota gugatwaya gutucokia andu aria maruiriire bara ya mau tariu gwitu Mathira ri kuri icagi 97 iria twetaga colonial villages na no gwire kimwe gitagwo gicagi gia Kiamariga nona haria president agwaga agigisaga na state lodge hau he gicagi colonial village kiajire higo ya colonial andu aria mahurirwo ni muthungu magicokaniririo hamwe na niĩ reke ngwire tondu kuu ni gwitu na ndanarugama kuu wi uthiaga ugakora handu mundu ahetwo kamugunda kahana 40 by 60 hau niho nyumba yake ri ni muthuri guka hau niho hathikagwo ciana niho mathikagwo macuwe niho mekite maundu mao mothe ta family na matire mona mugunda ungi na Uhuru wa Kenyatta ni ageririe muno kumahe titles no ngwire ni aheanire title Kiamariga Gatito Karindudu ni njo icagiria we aheanire kiria titles mathina maitu ri matiri haha twanjia kwaririria mathina maitu macokete thutha kundu kuingi muno no tungiaga kwiyuria tuhota gwakinya handu twanjie kurwa nie ngahura Wachira na we ukahura mwanake uyu na kio ungi akahura uyu ungi to tutiraere wana no niki tondu wana siasa moka gatagate gaitu magatuguthithania na kiundu tarugo ngiyuria ri ndeto cia kugaga eno ni dynasty eno ni hustler icio ciari ndu njuragia andu atiriri bottom up ri yari ndu ni ndu iyo ni andu na matieyuririe ni kuma iguru guthi na okay urauma thi uthi iguru urauma haria uri uthiatia current situation iyo ri agikorwo twarithagia boda ri ugure ngari ukinjiria uria ngugura ngari because tuwekera mbia mihuko tutaweka pesa kwa mfuko hau ni horu twagwirire in fact ni unginjuria hakwa ni Wanjiku thina uria munene muno turi naguo ihinda-ini riri ni tondu kiuria kiu kioria ugurehe mbeca mihuko-ini ya andu Ruto na andu ake ni maremirwo ni gucokia wakiri ni ureciria tugithi na mbere muteti ni aritikagio ni andu tugithi na mbere going forward haria turi reke njuge na heka undu ku commentate Jeff gatiriri right now as we are talking thaici uguo turaria is not worth to be a politician in Kenya in fact siasa ni ritana siasa ni ritana na ni ritana inene muno tondu ingigucokia kindu gitagwo the French Revolution ya 1789 wakinyire handu ni undu wa mathina otamaya twina mo Kenya ri andu othe makirais against the political class tondu imagination and to a certain extent kwina uma ya mundu wothe araria thina tondu arahinyiririo no ni muteti na thirikari kana muteti thirikari ndoi ni ateti na nyende kuga atiriri ona mandiko ni maugaga haria Revelation
ndũngĩkorwo wĩ mũhiũ kana mũhoro koguo Wanjiku no nginya ũkorwo thirikari-inĩ kana nja na nĩkĩo nĩwona setup ĩno ya katiba there is a government and the opposition nĩgetha rĩrĩ arĩa okorwo twĩ opposition ire tuga criticize thirikari angĩkorwo ndĩreka wega arĩa angĩkorwo twĩ thirikari-inĩ tukame defend angĩkorwo nĩ ireka wega nĩwona nĩ wanyita hau koguo rĩ nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ thaa ici mũteti agĩetha gĩtĩ gĩa ũteti amenye manifesto ĩrĩa araraidi nayo neke ũndũ we actualize gwe solution ya ciana ici tũraria ũhoro wacio Wanjiku ici Gen Z tondũ ciana icio nĩ nyingĩ mũno tuga they are 70% of 55 million and 80% matirĩ wĩra ũngĩthiĩ bũrũri ta China makĩria nĩ andũ ta bilioni ĩmwe na almost mũndũ wothe nĩ employed ũngĩthiĩ bũrũri ta Singapore wĩna andũ milioni 5 no the nĩ employed niki nĩ hatũgwĩte ũngĩrora andũ ta investors magĩũka tarĩ kũrĩa gwitũ he mũcaina wokire na gĩka kaũndũ interesting mũno tondũ twacemanĩtio oro ũguo agĩũka akĩanjia kĩganda gĩa gũthondeka ya ngai nyamũ cia mbaũ na kĩ kĩndũ kĩrĩa ndonire interesting mũno rĩ mũcaina ũcio andĩkire ciana 400 ũũ nĩ kũmaanisha atĩa tũngĩhota gũ create a peaceful environment ya investors nĩ twanjia kũ absorb ciana ici slow by slow na nĩ wona nĩ locally tondũ nĩ mawĩra loko marakĩrutwo koguo taxes ici nacio nĩ ciambia kĩ ũngĩcoka 2024 rĩ kĩrĩa gĩatũmire Gen Z isparkle nĩ finance bill ĩrĩa yambatĩtie magoti na njĩra nene mũno na kũiga nda ciorire Kenya igĩthiĩ Tanzania na ndikũgweta tondũ ciĩkuo kĩganda kuma Kenya gĩkaingĩra Tanzania rĩ nĩ kũmaanisha andũ nĩ mate wĩra after demonstration ya mweri 25 rĩ Ruiru nĩndĩracemanirie na anake maranjĩraga iyo nĩ twarĩ wĩra tondũ twandĩkĩtwo nĩ Naivas rĩu tũtirĩ wĩra tondũ nĩ yakĩhingwo thirikari kwaga gũ create a peaceful environment for investors to work tondũ mahinda marĩa investor ena peaceful environment andũ arĩa othe andĩkĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra no thirikari nĩ gwĩte tondũ wa rĩrĩ na ndingĩtigĩra kuga ũguo demonstration ici rĩ ciagĩrĩirwo nĩ ku addresswo root cause ciroka rĩ agree na Wanjiku ti ciaira ona 92 nĩ kwale Moi must go ona 202 Kibaki must go Uhuru nĩ maũndũ matũire ku it has been a time bomb ona CS Kinuthia hindi ĩrĩa warĩ CS no kwari Uhuru must go hindi yanyu koguo ti ũndũ mwerũ no rĩu kĩrĩa kĩho problem nĩ ĩraneneha ĩkaignore no the solution tũngĩhota gũ create a very peaceful environment na ku encourage investors moke nĩ mekota ku absorb ciana irĩkũ icio reke twambe tũcokere panel itũ nĩ Kathĩ haha Wanjiku twina speaker wa Nyandarua County ogwĩtwo Wachira Waiganjo na twina former CAS mũndũ wa mũgũre niwe ciuma awa karibu sana Kenya horia thimu tondũ rĩu tondũ ndikwenda thoni wahota kwambia kũhũrwo tũrakũigua kũrĩa mĩtambo-inĩ na rĩu arĩ twatinda nao na rĩu nĩ hĩndĩ ya bũrũri nĩguo ndekĩra airplane mode karibu sana tũkwenda ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wageithia mũthikĩrĩria wakora tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ thĩna ũyũ witũ twĩnaguo ta bũrũri-rĩ wambĩrĩirie rĩ nĩguo thank you very much Jeff gĩtĩo kĩnene mũno tondũ kĩanjagia na ihenya nene igacoka gũkunũrĩrwo arĩa mekũrugĩirwo nĩndĩra kũgeithia speaker wa Nyandarua County na geithĩka mũno mũthuri ũtĩrwo Wachira na nĩ mũthuri ũgĩciraga wega nĩkĩ agĩtirwo Wachira andũ arĩa metagwo Wachira tene marĩ atui a cira kĩhoto koguo nĩ rĩtwa rĩega rĩtwa Wachira ndũnetwo wa Njohi njoke nĩndageithia the Nyeri babes itagwo Kathĩ Irungu Kathĩ Irungu and I come from very far kuma 2013 rĩrĩa agĩtegea kũrĩa Nyeri woman representative na kuma hĩndĩ ĩkoretwo akĩrĩ defender wa interest cia Mount Kenya na Kenya itũ nĩndamũgeithia njoke nyingĩre ho njuge ndĩna ngeithi nderũngũrehere ndatinda Thĩka twĩna the honorable Fred Matiang'i tuma kanitha wa PCA wa Thĩka na twauma hau twaingĩra harĩa December Hotel twakora tũkĩnyua cai tũgĩcira nĩ mandathi tũkĩruta heho tuombĩrĩrwo nĩ mũingĩ wa Gathagu twakiuga o ũtukũ ũcokagirio ha o harĩa wokĩra twakiuga tũtikũra na tondũ harĩ kaũndũ arenda rĩ gũthondeka bũrũri-rĩ twakiuga nĩ tũkwarĩria andũ mauma akenu mũno koguo nĩ anjĩra ngĩũka gũkũ ndĩmũgeithie na andũ arĩa othe mauma Thĩka mamũkĩre ngeithi mũno nĩ gũkorwo nĩ matindanirie na ithuĩ na Pastor Nderitu rather Reverend Nderitu wa PCA irari nĩ ndĩratũmirwo ngeithi
kuma kundu gwetirwo Kahumbu kurari na muthuri raritayaga witagwo senior chief muirure wa Kabungwa wa Njehe thutha wa guserve ta chief for 41 years kuria gwitu Kahumbu location na nirakiritayaga ira gucokeria muingi gatho ni gukorwo hamwe nake na gucokeria Ngai gatho ni kumuiga kuria gwitu Kigumo ni kwega no kwina kaheho maitu mugure ndatira kunjuria Jeff hana atia ndi mwega riu ndingienda cia maitu ciage gukinyira na nikiuga maitu kungu maitu na hunyo waku haria hothe uri kuria Kigumo Ngai ciaku ndakinyiria Jeff cia kinya maitu eni niguo ndakihuraga muno atirigeithagia Jeff gicoke ngigeithie rurire rwitu tuthikiriria rwi kuria Metumidi Maguru gaki rware kuria Garibatura kuria guothe bururi witu agikuyu korwo kinyite na makiria muno irima iria ciaheirwo Gikuyu ni Ngai cituthiururukeirie kire Biruiru na nikio Ngong Hills kirima kiri Ngai kana kiri Nyaga nikio gitoko Mount Kenya mitamburuko ya Awacira niyo mitamburuko ya Nyandarua na kirima kia Njahi nikio gitoko Oldonyo Sabuk kana Mount Kilimambogo na giko gitu kuria guothe kiri nja wa bururi na itoka ciakio kuria guothe muri mugituthikiriria kibindi giki gia Kiririmbi twamugeithia na twenyihia muno tuwiti uge muingi wa tureha haha na tutinoka hato ni ithu athure makiria tuka hato ndo muthenya wa umuthi ni kwari kwamure ni tuguka haha tucire nawe Jeff uri Kigonyi witu twariririe ruriri rwitu na tukiuge haria turiri twakinyire atia tugwika atia na tungiuma hori turenda guthia mwana wa meciria manatrehe na nguo yatiriri to ni ukunengerete ndio le my brother and my sister makugite iguru rigi kihumo kia Gen Z uprisings na maundu ma marathi na mbere no gwiciria agikorwo no njuge uria ndaigua honorable speaker akiuga no njuge ti undu mugeni acha ona Kenyatta ri 1974 Kenyatta ni akuire thiko ithatu he was in a deep coma and he never spoke for 3 days na Jomo Kenyatta ri okirire hena thuri eri muthuri wetagwo GK Kareithi na muthuri ungi wetagwo Ndegwa makimuria muthuri urariku Kenyatta ameria rari bururi wa mukaga na tondaragia na thimo nyingi ri matianyitire mari anake hideo andu aria mathirukirie Kenyatta rira monire ni aragwa ni araga hinya makiambia kuga ni marenda kumu replace niho hagireire change the constitution movement ya Kiambu Mafia aria moigite uthamaki ndugakira ki Shania gutikiro tutakionete buri uyu witu ona moyo taguo no kiria gifata muno ri ni kuria atiriri kihumo kia kwenda gucenjia utongoria wa bururi kana utongoria wa mucio koragwo ri uriku baba anyu angikorwo athiaga mabuti kana ahuraga biashara kana akoragwo na mushara na wira wake ni kunywa mbeca icio na gucitwara micie ingi kuria hihi akihucuragia magotire na mamu wanyu kahwa karia muratua na macani maria muratua na ng'ombe iria ikamagwo mbeca cingiraga account ya baba wanyu no mbeca cia kinya ni kuhuthika cirathie umaramari-ini ri iyo ni nyumba ngurani na iria muthuri uroneka athiaga mabuti agoka ena mahuha agoka aibite akoiga nyonire magana meri ciana ciakwa na mutumia nyitai ma meri muramatei onako tutire na maria mothe turenda ri rucio ni rwa Ngai muthuri urerutaniria na gwaka mucie wake no rariria ciana ciake makionaga ni ari na wendi ni kunyihirwo ranyihirwo ti undu umwe na muthuri raitanga mbeca ciake na imaramari no maramari riu ri ciana iria ciraona baba wagitanga mbeca no maramari ri cietia thuru aria ya guthoma cikerwo gutire ri cietia kiratu gia guthoma cikerwo gutire ri cietia nguo ya guthoma cikerwo gutire na ibuku na maundu maria mangiri mutumia ucio etia karatu karaba akerwo gutire ri etia gakuo kega gakuria cabaci ka ngoroba na iratu cia pamu mutumia ucio agikondera heo ni muthuri ucio na mbeca ciuragira umaramari-ini na njohi-ini ri mucio ucio ndungigia na thayo ciana ici cikikambithia kunegena ri cikiugaga baba uri no nginya athie ri na kahua gaka no nginya riu account ya nyina ikirwa ri ori ciana icio muthuri ucio no aciete criminals ciana icio itihititie good no ebanga system angi no asirume ona ngicithoira mukonyori gikukigaga kirumi gio turikari igitikinyaga no baba wakirwe retha tere nyi murariganirwo atiri ithu tukurite turakorire niguo ndanakwira we turakorire aciari mwaki wa nyeki ati githeri ni gikuhagirwo Monday muri throughout ginya Sunday baba wanyu arugirwo ngima na ari nyama no amurori uguo amuiguire tha no menyetire ti amureta goguo muthecio he muthuri wa gwito ugaga atiriri mwana ona angicunga ngima igithongwo uguo ni acunge
no ngima yake ambe arugirwo ekirirwo arie tondu augaga niwe urathukuma na kiria nyumu ngijitia ari mutikajitie migunda mutikajitie irio jitie mbeca cia githomo yone ndu nguragia atiriri nigetha giki kirathi kuri everybody nginya we wacira na Wanjiku muthuri ucio tondu uretha induri na niwe urathukuma ri angienda kuria mbeca icio ri ciana ciake muria gucokeria ngo moerere gucokia na ndio yaku andu atuthurite ri twambiririe na William Ruto Kindiki magavana maseneta mahuman rep ona ma MP maria mathuritwo ri tutakihanaine ngimeo ya nyamari akire mucara ore mahego wa milioni na tutinegenaga ona gutire mundu ranegena ni marihagwo ni ngari ire mekagirirwo mileage allowance ya mamilioni ma mbeca ni ma Prado na ma V8 maria matwara na ti uru ni ndigaga ni uru reke muhecimu wale kwa tware ngari nene iria agurirwo secondly ni agurirwo nyumba within 5 years yage na nyumba Kilimani ni age na nyumba Lavington ni age na nyumba Nairobi mundu tarari kanyamu gake egira tiri wake Nairobi age wako kuria guthomithiria ciana ciake secondly ciana ciake irathie thukuru njega marabuca mau ni tureta riri ngima ya nyama inyomo kiringithia mukimo kana tiguo niguo riu ri mukimo uyu nugo turoiga atiriri ibaba nywa gikorwo ginya githeri arokaga giita kana ginya boco daragura etio mbeca cia kugura boco gutire mbeca iria cirakurite mbembe ndarenda mbeca kuheana itheithio ngima yoneke muthuri ucio angire cio mungika ati ona tigo guo reke nyongerere tuge atiriri muthuri ucio angikorwo akinya muciiri tondu ithuĩ ni twendete ya maituri tugaga tutitenguraga ya maitu na ni tumendete muthuri ucio angicoka ningi akinye muciiri ahure nyukwari kana ahure mami wanyu ri ungiigua atia na kuhura maituri tikuga ni woe kivoko ukomia atimia othe guku thi wanjie kumatandika no kuruma maitu ni kuga atiriri woka watwira ati we ta CS wa security Murkomen Kipchumba watwira atiriri Nairobi ire ni kurathukire na ni kuranungire ndogo na ni kurashinirwo na kurashinirwo ni andu a Kiambu ni andu a Nyeri a Kirinyaga na Murang'a tugagikuria atiriri tondu andu ayo ona ni ukimoere ona Nyandarua kwa hiari uratwirire ni andu a Nyandarua mahinya na ndako ndathikiriria wega muno speaker akiaria ri speaker auga atiriri andu acio mamarora matire mana mamenya tugakiuria atiriri kauragi tutengura tondu ugututengura ni kuga milioni 4 cia kura iria waheirwo ni andu a Mount Kenya riu no aciagira gitio watwikira gikavu kimwe ithuothe watunyururia watunyarara waturuma kakuwa takirikwo kwagira maitu gitio uria tugaga maitu witu ndikamwitaritwa ndikamutegura na ndikamutegura so rugo ruria turi na ruo ri na by the way reke ngwire Jeff tonie ni njui muthuri uyu wetagwo Kinuthia ri na ni ndake na nikumenyana na muthuri wetagwo Wachira ri ni na Kinuthia twari mwena umwe wa go support Azimio no nyambe njugire haha ona ndikona thoni na tukigwa bio ni ndari agent kuria Bomas ni tondu twambire tukirurumirira uge wa witu Uhuru wa Kenyatta ni tondu ni ikitie maitho kavere na kona kavere na uria kwiragwo atiriri muthuri aikarire giti onaga haraihu gukira kihikiri muti iguru ri tukimurumirira na riu ri tumurumirira ri na tweka mari augaga ri na gwacoka gwathie ri ini witha ici Jeff gwire tondu wi murata wakwa riu umuthi gutire mugikuyu wathurire Ruto kana uria wathurire Raila ithuothe twikiritwo gikavu kimwe riu tha icio no ndu ria tugikamuru muno ni kurwa ati nie hore Kinuthia kana hore speaker kana hore kuria kana hore mundu ucio ngingamuririkania anga wathuranire ku riu twiri gikavu kiu na riu no nginya riu tocireta nyumba ngwenda kuga atiri Jeff no ndu wa ngerekano yo kugite itanariganirwo ya muthuri na githeri na noguo gwathiaga by the way tukurite uguo no nyende kuga hinde athuri mari gareke Gucokie mubunge wari wa Nyandarua etagwo Nyandarua North etagwo JM Kariuki hende ugire atiriri ndiukaniwe bururi wa millionaire 10 million beggars ndenda kurehe concept ino ya riri the gap between the rich and the poor na hau niho ngwiciria tukugite atiriri the political class maigira toigira siasa-ini tondu kiri muteti gugakorwo na gap nene muno na disconnect na andu aria me ground Ugira bururi ta Singapore ni nyendete ku benchmark na mabururi mangi president by the way wa Singapore athiaga na ngari imwe na ndereba umwe na security umwe
Minister wa Singapore etwarithagia na ngari yake nginya ndereba ndari. Ukirora concept ino ya Kenya leadership, the ballooned to representative aigana. We 349 National Assembly, 299 yangi na 67 senators, almost 400 and something, 47 governors. Etago Aukuru Kota akirehe punguza mzigo bill yari njega muno. No riri ndorete kuga atiriri ni undu wa interest ni hinya muno go progress. Hidio Zack na Wajiko mauga mali Jubilee na ni juge dali etakwata dali UDA niki twaroraka interest tugo tahikia mundu no nigiri tutiamenyaga atiriri tondu hindi cio thereke ngwire mundu akiingira kiria ri ukoragwo ni ugwiciria ni mundu mwega no twambia thabari nawe kinuthia no twambia thabari nawe Wanjiku na ndireciria ntugwika maundu mega no twakinya haria ri ngore ni hitie gwikirite rwa rwa ng'ondu na ugaruruke na mehia ti mehia ni gucokera o kuria twaikirie kura kani UDA kani Jubilee riu tha ici ri ni turia raicite mahitia maria koguo ni tuke hamwe totaruriri tate nginya ta bururi na tumenye atiriri faforari ya githeri wiki akeigira ri agirirwo ni kuinuka nigetha inuka ri ti ati tware hungi solution ni gukorwo immediate na ni ho ndirenda tunyite issue no ya one time ni njega tondu nani no hodi no riu ni twagirwo ni gukira na twiyurie muno what is the solution what is the solution to this because as much as na nikio ndauga 92 Moi Uhuru CS me wafici maundu maya mari okuo Jeff wajirie experience ite ithurano wajirire ithano kana ithano 5 but the same problems keep on recurring. What do we do? No ndina kiuria kwani we don't learn Jeff juge ujitikirie tu na thuria yeri na gitio kinene thinari ni muwi nimwe twaragia tukiria cia mugikuyu ri twiciragia mugikuyu ndi mukigu mugikuyu ti mukigu acha in fact turi gathina kamwe tu na muthenya ure tukahota ku address gathina kau no gukorwo hau niho dawa itu taruriri ikaima tariu gwire atiriri hingo ciothe tugithi guthurana ri we do not okay toti na ndirenda gikuyu kia na ri korwo no ndeithio ni kinuthio no ndi mugikuyu wa Nyeri gikuyu no kirigane hanini tuthiaga guikeria mundu kura tuthiaga kuruta hingo ciothe na tondu ni ndajirie guikia kura 2002 niro ndaikirie kura ria mbere dauma high school ri ni makwaria o mai ni ndaikirie kura kurigana na andu aria mathiururukiirie to ni hindu wa mashukuru nduri na experience yo nene koguo andu aria maguthiurukiirie baba wanyu maitu tataguo na andu othe ri maraiga turaruta Moi na tukwenda Kibaki na rugo agithoka gwacoka ugagithuka kana gukagira Kibaki ari wagwitu Nyeri koguo ni ri ndathire githurano-ini kiu na ngivotera Kibaki ni ndagicokire ngigimara thutha ucio ngeja ku understand twathura Kibaki ni kuga atia gikiona mawega make na ndigwicia ni ndonire mauru maingi ta maria nyonete ihinda riri tuma hau ri ugagithio uguo mugagithura na keri na gatatu na ki ni turi gathina kamwe ta community na gathina kau riria tugaka address no wana issue eno ya gukuo ni mundu na emotions ati mundu agoka gatwira ni murakuo wana ni murakuo wana ona niwe nie twina kinuthia na andu aria angi twarumagwo mundu aragwatirire thi mwire Uhuru tutiri afara ona Jeff no murumire ho na riu Jeff gwira ri turiganirwo ni maumo the todo problem ona ti aya maragia problem ni ithu othe collectively tutari tura correct hau na hau niho ndira agree na speaker Fury turi na thina na nduguthira umuthi ona ndugathira 2027 ne tuikare thi twiyuria atiriri na he kaundu karangenia muno karangenia nie ta mutumia nyina ciana karangenia karaga kuga atiriri it is time for a genuine national conversation tuyuria atiriri mathina maitu taruriri kana ta bururi na ndirakena tukiresha bururi mathina maitu ni lack of jobs kana unemployment tugwika atia iganda ikaimaku tugwika ki tuthi undu ucio ngi no cio ngi na ni uwi Jeff solution iyo ni mwe twari nayo thini wa BBI ni andu maregire
o andu aitu makiuga matikomienda no tugerie gucoka hau tucoke Baraginyo twanjie hau ri ngwiciria no tuthondeke maundu maingi muno kuma tu ri nitwaiguire ni kwari na memorandum yekaniriirwo ni Raila ni ODM na PNU tukiigua ni kwari na kindu gigwitwo betrayal tugithie tukiigua ni kwari na agreement yekaniriirwo gatagati ka URP na TNA along the way tukiigua Uhuru ni ara complain akauga ati na mundu uyu wakwa ri ndandwaraga wega tondu turatengera ihenya ria nowe uramunengera agacoka na kuria so tugithie githuno gia 2022 ri katutari tutathomaga ndagika ici igire nigetha tuthome maria tuhariri ni tuge atiriri na ndakena muno ni wega this is a very good discussion to emotional na ni discussion ya the solutions turetha solution ya Agikuyu kana turetha solution ya Kenya aja ni riri turetha solution ya Kenya tondu when Kenya works everything works for mundu itu wa Gikuyu teke juge atiriri kuri mbeca cirari na Uhuru Kenyatta na sina William Ruto cieheririo moko-ini mao cigicokio kuri andu 360 billion ciitagwo devolution money mbeca icio ciarutirwo Nairobi cikirutwo ministries cikiharurwo onako no nini gukira iria ciendekaga gikatiba ri at least Kibaki 360 billion never devolved in the control ya ma governor na management ya counties jugaga atiriri na Uhuru ni agwetaka undu kau muno muthamaki witu ni agwetaka undu kau muno koiga atiriri niiri no nyende na ni mukanjuri ure njikite no kuri andu metagwo magavana mwigi kuri ure mekite na mbeca ndamatumi tondu riu ri ni ndamatumire mbeca onako ni manager ni digitie tu nini ri over 90% ni ndamatumi ndamaikeirie mbeca ici ri ciegi gwika ate juge atiriri heka undu the late governor wa Nyeri wetagwo Wahome wa Gakuru tothondeka nake to University of Nairobi Central Kenya elite squad or something to me professionals tuikaga atiriri ni kuri kindu gitagwo CEREB Central Kenya Regional Economic Block Central Kenya ni kuga atiriri aria me bunge ri na honorable speaker ni akumenya uguo wega ni kuri caucuses Parliament has many caucuses. National Assembly ni caucus yetagwo Central Kenya CKPG Central Kenya Parliamentary Group yatongoragio ni mundu wa mwisho wetagwo Maina Ephraim Maina kuma hindi yo 11th Parliament or rather 10th andu matimacemania ringi abunge ya Gikuyu matisemanagia abunge 73 kurani atiriri kuma Nyandarua mwisho wa govitire guikuruka nginya Meru ri utanaingira Isiolo ri Gikuyu gitu kina thina uriku kuma Maathai-ini Kajiado North guikuruka ginya Laikipia ya Kianda na Nyuki ri Gikuyu gitu ri kina maundu mariku ukora atiriri mathina maria marare Nyandarua ri no marare mutumia winyiri no marare mutumia wi Nairobi ino ithina the new poor the nova povre of Nairobi Muranga gwitu thina uri uraturia ni umwe tukoiga atiriri let us pull together resources na tondu turetwo Mount Kenya tuhetwo mbeca citu nyingi muno ri ndio kani oi out of that money mbeca iria cikurukaga Mount Kenya counties utarite ginya Naikuru ndikwenda gucigweta tutikaiguo mbeca icio tungiguo na tukoiga atiriri andu tini tutigaikurwa thina wa Naikuru na thina wa Nyandarua ri ni uriku tutikoragwo na njira cia kumiria irio na tutikona njira ya kuiga irio citu can we have cold rooms and have railways interconnecting the major railway tutware irio citu Mombasa governor wa Nyeri sorry governor wa Naikuru na governor wa Nyandarua na governor wa Kiambu ri maikare the ona meherie Muranga tobe tugen west ino ri igwe ko no go nigo address mo gweta kwira atiri insho to dikora kweta magava matikegenda bia kumaririria ithui twina uhoti wa kwininira thina ore twina guo tondu twina ciana njuge ni twathomithirio tuongithirio tukirerwo tugithomithio speaker agirwo ikare haha acore agubatara githeri na mai ciko witu agirwo ikare haha acore solution yitu agubatara yitu gutana gukihaka twara itikae kuma na ni ri gubatara ri Kenya ikire tukinywa nawe ora ugo tamu baria tuhariri kihanda thaa imwe cia hwaini twina speaker wa kule Nyandarua County Waigajo Wachira na twina Wanjiko kuma kule Nyeri County na twina Zack Kinothia former CAS tukirwa maundu megie bururi katobe tumure matuhariri kihanda wega thaa imwe maya ni mamwe ma maria tukuhariririe mera-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank
thirikari kurio gena wigiriki mwikirine wa maundu niguo muingi ugie na mwihoko nayo mwanangi korora tabanirio biacara-ini cia andu hindi ya mirurungano guthie na mbere na gukumithio na igithia kuga mirurungano ya mbeu njithi ya guthoga wonjoria wa bururi uyu. Wona ciahanda thaa imwe cia hwaini tuguthomerwo macio na njira ndaya ni Jeff Muga wa Ithira. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kandi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kandi ino ya biacara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no urute kuma kandi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho muthikiriria na riu ni thaa imwe itigaritie o ndagika 8 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni station ya kwaya maisha. Inoro no irashina muhuru. Inoro mundu wa mugurerikia mbuthio nigetha he wa shira ndagika 2 na wanjiku ndagika 2 wega tondu ruwari tutunya naguo no ni runeanagiririo riu tondu ngukunegereirie ri niwekaga ni kurucokia ngurikagia na kuga atiriri kiaro dikiri nyika hindi turaririria uhoro wa mathina maitu itondu ni twendete muno kwari uhoro wa gikuyu tondu kuri andu marathiururuka makiuga ni wa gikuyu makiria gukira ari angi kuri andu marathiururuka makiuga gikuyu gigwika uria maroiga kuri andu marathiururuka makiuga gikuyu na ndrengi ugo ndreiga both in opposition and in government ugithikiria andu me thirikari ri matuwane yo gikuyu muno na miario yao angi meja ari the same no kiuria kinene ni riri Zack Kinuthia mundu wa mugure de mugikuyu karinga wa kuma metumi digi maguru is that enough to be a gikuyu Nijeragia thimo cikarika na no decision mutaratara. Is that being a Kikuyu? How useful as a Kikuyu am I? Kuri rurire rwitu ri fata wakwa ni uriku. Mo ni maundu mara tugiye kurira nitukoiga atiriri. Magavana maria mathuritwo 10 Mount Kenya ri. Kono maikare thi ri. Meheria uirano. First of all matingeikara thi. Gutiri ungita ungi ni kuirana. Kono maikare thi ri. Mabe ma isolate Kenya. Moiga ithu turi a Gikuyu. Tuthuritwo ni Gikuyu. Na turenda gikuyu gitu gikariagira maciaro motongoria witu na twaramie mitambiro twike uria gwekirwo ni athurira mokite mbere itu kuri muthuri wari guku wetagwo Kiano Dr. Kiano wari na ministry ya commerce ni ma Africanized business na ni gukunyana makunyanaga Africanization of business enterprises iria ciothe ciari moko-ini ma hindi na thungu Datuiro minister ni Jomo Kenyatta atari gitumi akunyaga akoiga atiriri Nyandarua ri ntogwetha mundu umwe ajeie mucio wa gwetwo makero ri weri mundu itu kwina business iratigwo ni uhindi ta casino. People don't know but that's how he inherited the business of casino. Okoro ni gore gwitu Muranga ukero kwima bengi marari guku na microfinances ya uhindi ukayedwa Muranga nike mona bengi citora Muranga. Everything we are going through has a history. Ni kuri andu mokite mbere itu athuri mona ire rurire rucio na makamarorera rutambiro magavana maria twina muri Ngai age mahutie na mabungere meko macemania makoigaga atiriri ona kutukenagenaga ri kira twina kio ri Ngai oragia mundu wina kiguo ko kono manyita ne moige tufese tu twina tuo ri tereke tuge na economies of scale handu ho mundu wothe kuheanaga basari ri handu ho mundu wothe gwakaga tabara twire kilomita 2 ri matoro manogogia maspika mao na kumera hitukiria biru ino na hatiri mbeca cirahitukio no ana mutheri ri katu tangiurania mathina maitu ni mariku tuge atiriri nitukwenja damu imwe for instance thina wa mai Murang'a ri kana thina wa Nyeri kana kiri tuge tukwenja damu imwe ya bilioni 4 within 4 years every county ikuruta milioni magana maigana na cihitukio ni county assembly tunume thina wa mai kaimana gikuyu gitu githere ndutu ithire kuria cituraga nyumba cia mai cia ndoro kuria ituraga imomorwo na kuria gutaturaga mai atumia meherio migongo mai no twatura guku twinoragia Governor arenda guthiruka na makarimu maragitwo ni my brother my speaker arathiruka na makarimu 10 atakigira kundu ni beri beri ire kuna nduri muthike ng'ombe sorry ndagika thank you muno thank you muno Jeff nyabe juge atiriri resources cia Kenya ri they are at different level at the national level and at the devolved level na juge agree na Zack
wambaga ku-utilize kiria wina kio no ninge nyende ku-deviate hanini njuge ni hinya muno as a county tondu county ici ci dynamics tofauti muno dynamics cia Murang'a ticio cia Nyeri na ticio cia Nyandarua yes they are very different ni gukora county ta Kiambu ri hihi mabara ni marikirie Nyandarua ri gutire mabara ni gukora atiriri ta riu ri mbeca iria hi turaheo bilioni 6 equitable cia kiria cia kuria Nyandarua ri mbeca icio ri no nginya factor health on devolved no nginya gure dawa no nginya wike graveling ya tofaratu eni getha hote kumiria no nginya heana agriculture services AI na disease control no nginya role youth ya turali ohoro ayo sports entertainment na ki na bado no gukiriri current expenditure nyabe juge atiriri it is very hard to concentrate on one item nigetha omirikie uthio ingi maundu maya no nginya ma approach wholesomely. Then kidu kigiri the reason as to why we have devolution and every county with its own governor because politics are local and problems are local na niguo ndauga mathina ma Nyeri kana Murang'a kana Kericho kana kuria timo ma Nyandarua ithuĩ nĩ ithuĩ tũraerewa mathina maitu tukamenya atiriri angikorwo bilioni ici 3 inya nicio development ri niki kiraturuma muno wa mbere twagiri thibitarĩ itingĩthiĩ na mbere itarĩ ndawa kuma hau twagiri gĩkĩ kĩngĩ at the national level how do you know how to win members of parliament hena mbeca ici cia fuel levy na nĩ iragicokirio na bunge nĩ makoragwo in control ya mabara macio makera na kura how niho the real representation yokaga mũbunge agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩarĩria constituency yake ndũragana henio nĩ mũndũ Jeff ati mũbunge no macinani mũbunge utarahota kwaria kũria ndarahota gu push interest ya andũ ake na nĩ hotete kuonana rĩrĩ tondu ngĩtongoragia MCAs MCA utahotaga gu push interest ya ward yake bunge kuria at the county level itigagwo na thutha koguo rĩ nĩ initiative ya mũtongoria irehaga dynamics ward-inĩ ĩyo kana constituency ĩyo but I also agree resources icio tohetwo nini ri no twike kaundu kau kanini etutigagikare no kunegena kamwira twikite atia no njuge kindu kiria kiahanikire kiega fiu Kenya ri ni devolution tha ici ono ngithi kwanyu as much as gukire na maundu maingi urie mami wanyu na hau he gabara karangirendirwo no gatingiamenyekire ka dispensary kau kena hau thiini ono korwo gatire na dawa ni kuroka kwa MCA uria wi hau MCA nake okia report kuria nigetha waziri CC wa besha wa health matware dawa koguo devolution ni to a certain extent no giuge nether onokorwo no 30% ni achieve it bringing services closer to the people not to yokoraihu very good twabe twikiri hanini tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni Jeff Mugawaithira thiini wa Kirebe Keinoro umuthi turaro horo wigie bururi witu mathina maya mambiririe hindi iriku na hindi magathira tondu twaigua kumo hindi ya Kenya tamari okuori hindi gakinya mathire riu ni thaa imwe cia hwaini na mamathaa turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ yoretie gena ũigĩrĩrĩki mwĩkĩre-inĩ wayo wa maũndũ nĩguo mũingĩ ũhote kũgĩa na mwĩhoko nayo mwanangĩko ũrĩa ũratabanĩrio biacara-inĩ cia andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũthiĩ na mbere na gũkũmithio na igithia kuga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũthoga wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. indo cia nyumba ithu iracinwo na irohi borithi marugamirire riu ningi tuyo haria twari atongoria mwiyumiririe na mutikamake
na mutikenerio guoya. Indo cia andu irathie na mbere na guforwo na kuiywo na gubunjo nginya mirango. Borithi meroreire. Rari mbica njoru muno kuma gwi thirikari. Ndeta muciari wa Ian ni ndiraigua ndina ruo ruingi muno ngoro tondu ni ndirarigwo kai kwega riku tondu angikorwo mundu nyumba gwake no akorwo ni rithathi ne murage. Imwana citu cia Gen Z cidiana thimu na vendera wa Kenya na maugaga William Ruto ni one term. Ucio no guo thina wao. Muthamaki etikira kuhe andu matu bũrũri uyu ugarurukane kwa wega. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Atongoria a mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza matongoretio ni mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ni morĩtie ateti metheme gũcogera mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ marongoreirie kwĩguna kĩũteti. Makiaria kaunti-inĩ ya Kakamega, atongoria acio maugĩte mwanangĩko ũrĩa watabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ wacũngĩrĩirwo nĩ ũcogeri wa ateti amwe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ wonjoria wa bũrũri ũyũ, kuona aigithia no mage mwĩhoko na bũrũri ũyũ arĩ kũigithia. Tukichochea watu kwa misingi ya vizazi, tuchochee watu kwa misingi ya mahali tunatoka, tuchochee watoto wetu waharibu nchi yetu na mali yetu, hatutasaidia nchi yetu. If you will go to Kakamega town and loot a supermarket there, whether it is Naivas, whether it is Carrefour, whether it is any of the other local supermarkets, the moment you destroy a business in Kakamega town, you are chasing away investors from Kakamega, you are chasing away job creators. People who are coming to invest here are creating jobs for our sons and daughters in Kakamega. And therefore, if we destroy, we are destroying our own country. You can't express yourself without destroying your neighbors' buildings, without destroying your supermarkets, without destroying our economy, because even after you express yourself tomorrow, you will need a job. Those investors that you are chasing away from our towns are the ones who are creating those jobs for us. Even our friends here, the missionaries who are here, if they knew this country was not safe, they would not even come and invest in our churches. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni oritie thirikari ige na uigĩrĩrĩki mwĩkĩre-inĩ wayo wa maũndũ nĩguo ihote gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. Gachagua augĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kĩonereria atĩ bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega, akiuga thirikari nĩyo ĩrabangĩte njama ya ũthũkangia wa biacara ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo ĩhote gũkuruhania ang'etheri ayo na mwanangĩko ũcio. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green are shops owned by people from Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Who kanataka police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wako na bunduki. Ati namesekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu waangaishwe. Vyao viongozi waangaishwe. It is a non-slot on this community and I will not allow it. Mimi sitakubali. Ile mkutano ilikuwa jana Ikuru, polisi officers wameitwa waangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua inaolokalao, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, wajulikani. Ati ndio washike huyu Medho. Huyu Medho anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati ilikuwa kuu ya kupindua rais ni kitu wanatafuta ndio waangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. Andũ a bamĩrĩ ya Agnes Wanjikũ kuma mwena wa Waitwa Kahainĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwana wao Ian Kĩgũrũ Mũhĩndĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 gũkua thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ mburoti-inĩ ĩmwe mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mwandĩkĩtwo Joseph Wachira nĩ akinyĩte mũciĩ-inĩ kwao na kũmũrĩka makaya mao. Mbica-inĩ cia thimũ iria bamĩrĩ ya Ian Mũhĩndĩ irauga cioirwo wa gatatũ mathaa-inĩ ma thaa 10 Ian na arathwo ndagĩka ũyũ. Mwena wa Juja kũrĩa eroragĩra nditimũrano ya maabitha borithi na rũrũngani ngoroba-inĩ ya kenda ironania mũndũ ũrakuanĩrwo nĩ andũ thutha wa kũgwa.
na ndagika nini thutha ũcio agĩteng'erio thibitarĩ mwena wa Thika na ngari ĩrĩa ĩrarĩ yake. Ona gũtuĩka nĩ magĩire na ihinda iritũ kũmũkinyia thibitarĩ-inĩ kumana na mahiga marĩa marĩtwo barabara-inĩ nene ya Thika nĩ arũrũngani. Agnes Wanjikũ nĩwe nyina wa Ian. Athiĩte kũrĩa igũrũ biũ rooftop-inĩ marĩ na kĩatĩka wa plot na meyonagira ũrĩa demonstrators mathiaga bara. Hau niho agũthirwo nĩ bullet, kĩatĩka onire agwa, ona ndamenyaga nĩ kĩrĩta, nĩguo akĩonire nĩ mũhũre rithathi. Amũkĩrwo nĩ thibitarĩ ya Avenue akĩheo first aid, no nĩ aurĩte thakame nyingĩ mũno tondũ nĩ ahũrĩtwo rithathi ya mũtwe. Makĩmũhe first aid, makĩmwĩka nginya scan na akĩoneka ena bullet mũtwe almost near hakuhĩ na brain. Akinyio thibitarĩ-inĩ Thika onekire na rithathi ĩhatĩte kĩongo thĩinĩ, ũndũ ũrĩa watuĩkire wabataraga ũthĩnji wa mwanya na wa naihenya. Kwa mũtino Ian akĩhurũka mũthenya ũyũ ũngĩ aramithi mĩaraho ona atarutĩtwo rithathi ĩyo. Nake George Mũhĩndĩ nĩwe mũrũ wa nyina wa mũmwe wa Ian. Tenderire mũno na Ian na aciari aitũ, nĩ ngoragwo ngĩhũrĩra Ian rĩrĩa rĩngĩ kwĩna kaũndũ ingĩenda ũteithio ona akorwo no ka kĩmĩario tu, tondũ ti hĩndĩ ciothe mũndũ akoragwo rĩngĩ na thĩna wa mbeca, nĩ tũkoragwo tũkĩbatara kwaranĩria. Nĩ ndaigua ndete mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Famĩlĩ yake mwena wa Waitwa Kahainĩ Kandara marauga ararathirwo nĩ borithi na ũthũrimi wa mwĩrĩ wake ũgatabanio mũthenya wa Jumatatũ mathaa ma mĩaraho. Na twetereire ona twaheo postmortem eko Monday rũciũ, rĩu nĩo tũbange mũthenya ũrĩa tũngĩhurũkia Ian. Ndeta mũciari wa Ian nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro, tondũ nĩ ndĩrarigwo kaĩ kwega arĩkũ, tondũ angĩkorwo mũndũ nyũmba gwake no akorwo nĩ rithathi na mũrage, tondũ ndarĩ bara tiga niĩ no andũ a famĩlĩ tũraranĩria nao. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũratũria atĩ nĩ tũrateire mwana, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwarĩria na tũrĩ gũkũ mũciĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Waitwa Kahainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Atongoria a kĩũteti na kĩndini kaunti-inĩ ya Kajiado no mathiĩte na mbere na gũkomithia ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa biacara cia andũ iria ciayumĩririe mwena wa Rongai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Maugĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ yaingĩrĩirwo nĩ andũ matarĩ kaunti ĩyo na nĩo macũngĩrĩire mwanangĩko mũnene ta ũrĩa mwandĩki wa Cuka wa Kĩari aratarĩria. Taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo mũmbunge Onesmus Gogoyo marĩ na seneta wa Kajiado Samuel Seki hamwe na atongoria angĩ macereire onjoria rĩa biacara ciao irathũkangirio hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Wametuharibia biashara, wameharibu stock zetu, hatuna kitu. Ni shoto tu biashara tumerudi nyuma, na tunashukuru kwa sasa viongozi wetu wako na sisi hapa, wametusupport. Gogoyo akiuga bangi a mũrũrũngano ũyũ matirarĩ aikari a gũkũ na ũguo akĩenda ũthuthuria gwĩkwo nĩguo gũkũrĩkane muoroto wao mũnene warĩ ũrĩkũ. No nayo mĩitũ ĩrĩa ĩraingĩrĩire ĩfacilitatĩtwo nĩ mawakiri, ũmwe umĩte Mathare na ũngĩ umĩte area ĩtagwo ya Dagoretti. Renda kũmoria mabange maandamano kwao, no matikoke gũbanga maandamano thĩinĩ wa constituency ya Kajiado North, na tũtigwĩtĩkĩra ũbuthi wa kũrehagĩrwo maandamano gũkũ ma gũthũkia. Imwana citũ cia Gen Z itirĩ na thĩna, imwana citũ cia Gen Z cithiaga na thimũ na bendera wa Kenya na maugaga William Ruto nĩ one term. Ũcio noguo thĩna wao. Oho akiuga matigwĩtĩkĩra thayũ wa aikari a Rongai gũthogwo, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru ni Seneta Seki hamwe na atongoria a kanitha. Huenda sasa watu wameanza kuonekana ambaye si wa Kajiado, wanatoka mbali kuja kufuruga Kajiado, na sisi tunaona kama ni zile njama tunasema it is state planned. Watu wanakuja kuharibu ndio waweze kuwachafua watu wengine majina. Kajiado County inaishi makabila zote na tunaishi kwa amani, so hiyo tunasema tushirikiane, tuweke amani, na ambaye wanakuja kuletea hizi fujo sisi hatutakubali. Najua ni haki yetu kuandamana, lakini tunafaa tuandamane peaceful. Kubali vitu kama hiyo ifanyike tena hapa Rongai. Na mimi kama MCA wa Rongai pia nitahakikisha tumekaa chini na watu wa Rongai, watu wa biashara, ili tuone vile tutakuwa tunachunga pia biashara zetu. Ona riu andu no mari na ciuria ni ku bururi werekeire, tutingiananga bururi ni undu wa maundu ma bara kana mung'ethaniro. Kiria kingirehe thayo ni andu maririo, muthamaki etikira kuhe andu matu, etikira through machinery iria we nacio bururi uyu ugarurukane
gwĩkwo wega. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen erĩgĩte kũrekereria, makiuga nĩ ya gũcogera ngũĩ na oho magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wake gĩturwa-inĩ kĩu. Rais huyo kijana anaitwa Murkomen lazima aachishwe kazi. Lazima aachishwe kazi. Waziri Murkomen, ilisikia juzi ukisema watu wakienda kwa station wapigwe risasi. Sasa hawa wenye wako hapa wakienda kuripoti ni risasi watapigwa. Tunataka assurance ya security. So Officer Commanding Police Division OCS waje hapa wenyewe na waeleze hawa watu siku nyingine hawatapata shida ambayo walifanya nini? Walipata. Gerifotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya Rũgongo getwo Wacuka wakiarie. I thank you, our police officer, for a job well done. Tutingiuga kuma kiroko marari oru kinya thaa 8 no kuma thaa 8 guthie thaa 9 ni okuraingirire goons iria irajirie kuraga icicio cia ngari guhunja supermarket. Thirikari mwena hinya muingi muno na no muhote gwika uria wothe mungika ciana itikae gukua. Ciahana ihana rũĩ ni rũĩ rũratherera rũrũ na rũĩ rũrũ rũratherera mutihota kuruhingiriria. Ni umuhimu kuwe na mazungumzo. Hakuna tatizo lisilotatulika, na mazungumzo haya yaongozwe na viongozi wa kidini, isiongozwe na wanasiasa. Na wonjoria wa bũrũri waya kwaga gũkũra na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtanyĩtwo gũkũra nakĩo kĩa 5% ona makũmbĩ ma mĩrũrũngano ya mwanangĩko marĩa makoretwo makĩũgũmĩra mathiĩ na mbere, na rĩera rĩa ũteti rĩrĩa rĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati mũno mũrĩa ya gũcũngĩrĩra aigithia aingĩ kuma nja wa bũrũri gwĩtigĩra kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meterere hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 gũkakinyanĩria mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Utonga wa bũrũri rĩu ũrĩ magomano-inĩ ma njĩra kumana na gũthingitha kwa rĩera rĩa gĩũteti na gũthagathagia biacara nyingĩ na gũcũngĩrĩria onjoria ingĩ gũthiĩ na mbere na gũtara hathara nene. Rĩu aigithia makĩũria thirikari yethere ngucanio iria cirĩ kuo cia gĩũteti kĩhonia gĩa gũtũũra. Mwena wa thirikari ũndũ ũrĩa mangĩka no nginya tũgerie gũthondeka a good political environment nĩgetha twage chaos na maandamano, because hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maandamano gũtikoragwo na biacara ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere, na mũthenya ta ũcio ta rĩu waigua tũramirwo 300 metric tons nĩ kuga mũthenya ũcio tũtikamirwo ona twamirwo tutikendia hĩndĩ kwĩna thĩna. Rĩera rĩa gĩũteti bũrũri-inĩ gũkorwo rĩhana o ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ gũthiĩte na mbere na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ ya korwo nĩ onjoria ya kĩmabũrũri ya rĩera rĩa biacara nĩ rĩkoretwo rĩkĩhĩngwo nĩ ũteti mũũru. Njoroge Kũrũria nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo. Mũndũ ũrathiĩ hathara nĩ mwananchi. Gũtirĩ biacara ya Ruto ĩrathũkirio, gũtirĩ na nduka ĩracinirwo ya Ruto. Ruto ndanarathwo, andũ acio othe matinarathwo na Raila ona Rigathĩ. Njũrie raia matigere na siasa, tondũ siasa nĩ igũthũkia bũrũri ũyũ. Hathara no kwĩ mwananchi wa kawaida. John Gĩtarĩ nĩ ikĩirie mbeũ njĩthĩ rĩtana rĩa kwĩhũga gũtũmĩrwo nĩ ateti gũkinyanĩria matanya mao makorwo makĩriganĩrwo nĩ mogarũrũku marĩa marenda makinyanĩrio. Ndĩta mbeũ njĩthĩ ingiuga anake nĩ tũtige kũhũthĩrwo mũno nĩ ati, tondũ rĩu mostly ũrakora youth aingĩ mararĩhwo nĩguo maumĩrĩre mĩrũrũngano ĩyo makananga indo ciene. Tiga kũhũthĩrwo wewe wĩ mũndũ mũnini, tiga kuoya indo ciene, wĩtĩkĩra gũthũkũma ũhũthĩre kĩndũ kĩu gĩaku kĩnini wĩnakĩo, wona iganĩra no tige kũhũthĩra indo ciene na kuoya indo ciene, tondũ rĩu woya indo ciene no wathiĩ hathara. Ithenya-inĩ rĩu morĩtio gũtigĩrĩra atĩ marĩ na ibandĩ na kura twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa marenda amu manjagie rebe-inĩ. Kwĩra anake maingĩre ofici-inĩ ciothe cia thirikari, ofici iria iheanaga ibandĩ nĩgetha matuĩke a kuoya ibandĩ na matuĩke a kuoya kura, nĩgetha 2027 ĩgĩkinya nĩ ũkahota kũruta mũndũ kũringana na ũrĩa gwĩkĩire kana ũrĩa atagwĩkĩire, nĩ ũkahota kũmũinũkia. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari amwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ makomithĩtie ikinya rĩa atongoria amwe thirikari-inĩ rĩa kũhũthĩra batoni ya mĩitũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Maugĩte nĩ kĩeha kuona mĩitũ ĩyo yathũkangirie biacara cia andũ. Maabithaa a borithi meroreire ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kũrĩ thirikari kuona nĩ yathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra andũ hamwe na indo ciao. Saloma Murugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ ti wega mbeũ njĩthĩ acio arĩa monekanire methaĩte magĩthũkangia na kũiya indo cia andũ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũratwarĩire ahũri biacara aingĩ hathara nene, oro ũndũ ũmwe na gũcokia bũrũri ũyũ thutha.
tutire akenu ona hanini ni undu wa ciiko iria irekekire ni ciiko irare cia magigi kurora no kona ate biu indo cia andu irathie na mbere na guforwo na kuiyo na gubunjo nginya mirango borithi meroreire erari mbica njoru muno kuma gwi thirikari tondu nginya ona andu acio warora othe marakoma makiheo escort ni thirikari koguo undu ucio ni tungiukumithia na njira imwe nene muno otoria kwahotekeka ni nguregana na uhoro wa kurehe goons thiini wa maandamano maria makoretwo magikwo kana magitio ni rika ria Gen Z guku bururi-ini witu ni uhoro wa kweha muno kuona ati maandamano macio manjagiriria na njira ya thayu anake a Gen Z makionekana mabarabara-ini magithie na thimu ciao moko-ini ona bendera cia bururi na uri mweri gukanjiria kuonekana kuri na wici barabara ikahingwo na mahiga ona igakio miaki duka igatharikirwo na mirurungano iria yuma ya thayu ikagaruruka na igatuika ti mirurungano riu no wanangi wa indo. Ningependa kukashifu maneno ambayo yalitukia ambapo vijana wetu walikuwa wakiendelea na maandamano yao ambayo ilikuwa ya amani, lakini tuliona ya kwamba kulikuwa na wale goons ambao waliweza kuingilia na kuharibu biashara ya watu. Hatukufurahia yale yote ambayo yalitendeka. Makiaria guku Eldoret County-ini ya Uasin Gishu ni maroria thirikari gutashukia makinya maria magiriire na gutigirira ati aria othe marahingirie ciiko icio ni maikio ngono na mahota gutashukirio makinya marumu ma kiwatho makiuga ati wona mutugo ucio wetikirio guthie na mbere wahota gutwara bururi uyu handu hatari hega. Andu aria mararehe goons thiini wa mirurungano ya thayu ni guthaka marathakira thayu wa bururi witu na no twikore turi gwati-ini uria tutageire gukorwo thiini waguo. Koguo ni tungihoya thirikari iyo ikinya riria riagiriire ona ihenya ta uria kwahotekeka tondu mathie na mbere uria kurathie onao enyewe ni makaremwo ta thirikari ni makaremwo kuruta handu hau tondu riu hingwa mohe goons hinya na kuma escort magathie makarutu mwiroreire hau ndathire kumuhitha bururi uyu tu mwega na ndurathie handu hega. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukiamba gutigana na icio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nowe utongoretie hari abunge aria makoretwo makiruta wira wega guku bururi-ini kuringana na uthuthuria uria tafanitio ni ruhonge rwa Mizani Africa kuria mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba na kianyitiriire na baigire iria manyitanire na murune wa Alego Usonga Samuel Atandi na kimubunge wa Embakasi ya Rugongo James Mwangi Gakuya niwe wa gatatu guothe bururi-ini na namba imwe guku mucwa Nairobi hari abunge aria marutite wira wega na Gakuya ugite mamwe ma maundu maria akinyaniirie gicigo-ini giake kia ubunge ni kugacirithia miako ya mabarabara rodumwe na kugacirithia githomo kugerera mathukuru ma secondary na ma muthingi gicigo-ini kiu. Ndakurira gicigo kiu gitire mabarabara ciatiganirwo ta miaka 20 mithiru ona gutiari mathukuru ona mibango gutiari umuthi ungithie Embakasi North ni tuhotete gwaka mabarabara maria metagwo main roads ugicoka utonye kuu thiini barabara iria cietagwo feeder roads ni ndutire wira wega na njuge hihi na gacunji ga 2% ka wira uria mutigaru wa mabarabara. Feeder road tutiekeraga maram tutiekeraga handiko tugaciekera kabro iria tugekera lami. Undu uria ungi ni ati mathukuru twakite maingi muno twina secondary twakite ya Dandora secondary turaka secondary ekuria James Gishoro turathi na mbere gwaka secondary ekuria Tomboya twongerera irathi nyingi muno ciana iria itahotaga guthoma iria itahotaga guthie university iria itahotaga gutwara ma colleges ni undu wa gukorwo ni tuheanaga uigiriki wa bursary na njira yagiriire aciari ni mahotete guthomithia ciana ciao ona tukamarehera ciana secondary na tukamarehera ciana kinya colleges na universities. Undu uria ungi ni ati mathukuru tumagitirite tukamakira ngiri cia mahiga kamahe matangi ma mai tukamagurira ite cia gwikarirwo ni ciana icio furniture na masecondary mothe tumagurire bathi cia mathukuru. Amano guo Gakuya uria uratungata itena ria gatatu ta mubunge augite ningi ni ahotete kugacirithia miako ya ceceni cia borithi hamwe na waki wa wabici cia maabitha a ruhonge rwa wathani wa matura undu uria utumite ugitiri kugacira gicigo-ini kiu na kuhotithia aikari kuruta wira wao matari na wagagu. Twakorire kuma borithi matire kindu mari ma mbao na mangi ma mabati na twakete maborithi ma mahiga tukagitira borithi icio na boundary cia mahiga na AP lines na cio tugacieka rehabilitation nigetha ikahota guikarika. Macibo maitu namo ni tumakiire maobici ma mahiga na twarikia gwaka gutire kundu ona borithi tutiga twamekirira furniture tukamekira computer na tukamahe matangi ma mai turakire ofisi ya DCC turaka headquarters ya sub county ya Gwitu na uguo ni kuga ati DCC riu twinake tutirari nake twaturaga njiro ofisi yo kwa community DO ona cibo itura riu nduruge twikite
nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ihotete gũkorwo igĩteithĩrĩrio na njĩra nene mũno nĩgetha ciana iria cina talent gũkoria kũpick talent ciacio na nĩgetha cihota gũkorwo ikĩmateithĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩkĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria cionekaga ciĩtagwo Uwezo Fund nĩ ihotaga kũheo ngurubu iria irakinyanĩria ikĩro makahota gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ wao. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tuhotete gũkorwo twĩkĩte na mangĩ maingĩ nĩ twĩkĩte. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩũĩ atĩ no ũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ya hi na hi kũgerera njanjo? Heo njanjo ũmũthĩ. Cerera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũheo njanjo ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na mĩhĩnga ĩngĩ o yothe. Njanjo ici iraheanwo kũrĩ ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iria citathecirwo njanjo ya gĩthũkũ, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njagĩrĩru harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gwati ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio na njanjo. Heo njanjo ĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Hihi nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere. Nĩtwacoka rĩngĩ mũthikĩrĩria tũkũrĩkĩtie na wakiri wa Cira Waiganjo tũgũthiaga harĩ Wanjikũ. Reke tũrĩkie ndereti no tũmĩige address nĩgetha twarie horo wa shoot to kill. Yes. Rĩu rĩ na ngũhe ngeithi harĩ andũ erĩ mahũrĩra. Mũthuri ũmwe etagwo Maina wa Limuru anga nĩ mũrata waku na no mũrata wakwa anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Ndacoka ndatũmĩrwo ngeithi ingĩ kuma kũrĩa gwitũ Mathĩra ma gĩthomo nĩ mwanake wĩtagwo Javan. Bari ya Javan kũu kwarĩ na Cibo nĩwe warĩ Cibo wa kũrĩa gwitũ na he mwanake waku wĩtagwo Javan anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka Javan. Na araiga they are tuned na andũ a Mathĩra nĩ maragũthikĩrĩria. Thank you. Rĩu tũgeithie na mbere rĩ. Tuge atiriri na noho ngũcia tũgũgĩtigĩire na noho tũgũtirĩhĩra na nĩ hakurani atiriri tucoke Barangi nyoturani atiriri nĩ hatwagomeire nĩ hatwatereire ikinya na ngwiciria ni hakwa ri niĩ nugamete maita merĩ macio merĩ rĩa mbere njugaga ndarugamire ndĩ mũirĩtu mũnini na no gũkorwo ndiarĩ na experience ya kũmenyora ciaca cia bũrũri ũyũ ihana in the year 2012 ndakorirwo ndauma university ngaikaraja hanini kĩgĩa kaũndũ guo we ũgagĩthiĩ ciaca-inĩ gicoka ngĩkĩrũgama rĩngĩ mwaka wa 2017 2013 ndarugamite gĩtĩ kĩa woman rep 2017 ndacokire ngĩthi kũrĩa gwitũ Mathĩra ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MP twathugamite na mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na maũndũ rĩ marĩa mũndũ athomaga arĩ kũingĩra thĩinĩ wa ũteti-rĩ na marĩa twaragia gũkũ nja ta marĩa tũkwaragia hingo kuma na break no twagĩtendetanga haha ta tandũ sisi ni vijana barubaru onako tũtirĩ Gen Z tuko sawa tũrĩ ho rĩu njuge atĩ ngĩrorera kĩgwa siasa cia bũrũri ũyũ hakwa niĩ ta Wanjikũ ngĩrora ngiuga atĩrĩrĩ nĩ twathiĩte makinya maingĩ kuma o tũngĩrora hingo yo yathi aciari itũ kana angĩ mahano moge gukao niĩ nguga baba nĩ arũire tondũ baba hingo yarĩ kĩmwana na tũgĩthiĩ ũguo tũgĩũka tũkĩgĩa wĩyathi ningĩ tũgĩgĩthiĩ maũndũ maya mothe monekete tũkagĩa na ateti matiganĩte arĩa mokĩte kũrehe amwe makarehe mawega na angĩ makarehe maũndũ matiganĩte na amwe makarehe nginya maũru hakwa nguga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ hihi rĩ nĩ harehaga thĩna nĩ mũteti mũru kana nĩ Wanjikũ mũru tondũ ũngĩthikĩrĩria ithuĩ twĩ haha ithuothe rĩ tiga we Jeff niĩ na Zack na wakiri haha speaker ithuĩ tũrĩ ateti kana tũrĩ field-inĩ ya ũteti na ithuĩ tũngĩũrio no tũhane ta tũgũikĩria kara
mundu gwitwo tiga Zak Zak we ni ogomora muno no tuhanta tuguikiria Wanjiku kara tugi atiriri Wanjiku we nawe ni uri problem ciaku ona ngithikiriria wakiriri gwiciria we are reading from the same page na wakirira igatiriri mundu ria we haria mashinani ri arori atiriri guteithio no Leo gwisha ntukinyite handu hakuyoria atiriri thina witu ri ukoragwo uri mutetie kana ukoragwo uri mwikio wakura unginjuria nie niguo tutiri hende tweno turaria haha ri thina witu ndukoragwo uri muteti na ndukoragwo wi mwikio wakura ithuothe ri turi na kaugu na kaugu gaka ri niko twagirwo riu ni tukaririe tuthondeke niguo rucio rwitu ri rukorwe rwega tota riu ri twaragia tukahanda turenda kuonania Wanjiku takoragwo ari mundu helpless ni ta Wanjiku tumukoraga handu kamwira thura eaga nwe riu ni rugano tondu Wanjiku andu aingi Central Province andu aingi ara tukoragwo ku iria twagitaga Central Province tene ka county shitu andu itu ni athomu ona ni moi wega na uru tigani ateti moka kumahingisha ni moi ura magiro ginya ni wikia kura na ni moi kiria marenda ni hoya ria kware ine hari muthikiriria record riri ari othe marathuthikiriria tucokie ruwe mukaro na njira ya guthura andu aria mena wigiririki na andu aria mari na interest citu at heart no waigire ati tutingithura mundu utari na mbia no waigire ati tutingithura mundu angikorwo ndari na kiama kiria murenda by the way kiama ri niki tondu kiama giki andu ni kureherwo marehagirwo na kiama kirehagwo ni ateti riu kuma hau maundu maria mangi mothe mangihitana ni makahitana na nikio ni ndirakenio ni mundu muno ni mundu gwitwo president uria urenda gwitikia president gwitwo Matiang'i ungimuthikiriria kiaria ri gutire kuragia euphoria in fact we mwene ri ndara drive euphoria ria tungiuga atiriri ndoka na kiama giki na giki nikio kiama kia andu akwa noguo niguo gwenda we aroka na kindu gia gutuhe solutions cia mathina maria matugiteire hinya ta Kenya na ritariri na rikorwo mugikuyu ndio mweni na ninjugire ni ndinyina wa ciana na riko no twaje na kwamba kuyoria atiriri mathina maya mothe turi na muri tukwanjiriria ha tukarikiriria ha wetha kihonia tondu korwo twetha kihonia ta ruriri ta bururi riu rucio rwitu ri rugakorwo twi rwega na by the gwira ati Jeff thina woka ri gutimakanagia kana ni unjui kana we speaker kana we Zak maita maingi maria twana korwo na mathina maritu muno family ini citu na muturire witu na bururi-ini na nginya na toguo twanjire na kwamba gwitikira ati thuothe gikuyu twi kiondo kimwe riria rothe twana korwo na mathina ri mathina gutiri hindi magateithio ni kiama mathina magateithio ni andu mena mutwe mwega andu magoka maturia atiriri thina wanyu to ni kahuari na ni macanire na ti theru riria tweragwo ati mambo ni matatu ndwe hari theru rirari horera nago mambo ni matatu ati nie ndaigira go deal na maundu matatu o deal namo wiki atia tondu hau niho tukomete no ndathikiririo horo ra tukwaragia haha offline ariria tutakiuma riera-ini tukwaragia horo ria mbeca igayagwo thiini wa matura na no wega kurora uguo no reke ngwire Wanjiku ginya capacity building ira twagirwo ni kumwika civic education tumwire uyu niguo wira wa governor uyu niguo wira wa senator uyu niguo wira wa mubunge na wa MC ni Wanjiku ndamenyaga ndoi ni Wanjiku ndoi Wanjiku na ni athiaga ndamenyaga vara ya mubunge tondu yo ni ya national government iyo ni agirwo ni gugiteterwo ni mubunge na ya haria mashinani ya MCA uria tukwiragwo ni speaker riu tumaundu tu tuothe riu no twarie na ni ndirakena ni kiundu iki giothe kiroka tondu kihana ta kiundu gigutwitikiria twanjie kwaria gutari ngui ati ni riu mothe no tuikare na speaker ari wake amakigena ni ndi wakigena tuiguane no tuikare na Zak tuikare thi tutia county tutia county imwe na tuiguane because time iri kinyete riu ni yakwa bakurani ati itwatereire bauku ni kumathina maya mothe manjire na njugi atiriri gikuyu-ini ri he handu hagiire igeca na igeca riri ndikwenda kuritamburukia muno tondu ni turitamburukia muthenya ungi ni twanjirie kurehe andu matari serious thiini wa utongoria na ugakoraga wina andu mari thiini wa bunge ni tondu ni makwaria mari Nyandarua na Nyeri na Kirinyaga na Kiambu na Murang'a na kuria kugi tutikire na bunge direct ino twinayo hahari ni abunge aigana ni governor aigana ni senator aigana magi sustain andu aya twatumire kuria ri twamathurimire na kaviru kariku twamaigiriire kiro-ini iriku niguo tutue nio tugutwara na itakumahura muno tondu nao no andu na ni aruriri ruru rwitu ri hau niho mathina maitu maingi makomete euphoria ati kiama ni giki ni bottom up anga ni yellow anga ni red
That is the problem. Tareke gutu na miario nie ndirathuranagira handu hetagwo Kiambu Township haria Kiambu yani hari social hekoragwo hau na hindire twikite ithurano iria ciothe nie thiete ri ndi ndaigua andu makiuga atiriri twi hau rucine tugicira mubunge uyu turathura witagwo Machuari turamuthura tondu ni ari track record ya ABCDEFGH mubunge uyu twathuraga hindi witagwo Judy Jomo mubunge uyu turamuthura tondu wa ABCD njiguaga o conversation imwe tu na muririkane guku nyamune thuti Mwaigua na muririka na Jeff wetoro ni nderagwo guo hindi kwanja 2022 wakero tondu tukwiki mwana giki wetoro ni turakuna ni marakenyo na campaign ni ngiuga nyamune serikali ni jamo ni maranyona na ndionagio nini makajira na we ndugakorwo kura yaku ni araira nwanyita kiuria ni atiriri he hindi andu aitu makauga twathie guthura kuria Kigumo twathie guthura Zack Kinuthia tondu arari CAS arathondekire maundu ma githomo twathie kuria gugwitwo Oljorok tuthure speaker tondu wa ABCD twathie kuria Mathira nigetha kwihinde tugakinya hau Zack nigetha tuthie wiro cio ri ne agweta Catherine thank you ne agweta kaundu kau ri wiro cio ni gitukuruta wiro cio gitukuruta ithuĩ tũĩ ũguo ri ithuĩ tũĩ ũguo ithuĩ ndũiga haha nĩ ũĩ akĩthuĩ tũkũruta na nĩkĩo twĩ haha tũruta twĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ na ndĩrarĩ kũrĩa ira Kigumo ngĩra andũ andũ manjĩraga atĩrĩrĩ na rĩu nĩ ndegete maheni mau nĩngoretwo ngĩmera mũtikaheni ũguo mũranjĩra atĩ mangai ngĩngwĩre Zack we tũgagũthura tiga nĩ kĩoma kwake manjĩria atĩrĩrĩ niĩ ndathire gũikĩria kura kĩrũhuho gĩkĩngua ngĩmũria Ngabu kawemithia mũcurio-inĩ atĩ nĩ rũhuho rwa kũhuruta tondũ rĩu rĩ rũhuho-inĩ ũngĩkĩoneka nguo rũhuho-inĩ ndĩkĩhurutwo nguo ndĩrĩ na hinya kwĩ rũhuho atĩ ngũkĩte gũgũthura Shaki kwanza rĩu rĩ ona ndanjĩta Zack Shaki ngũkĩte gũgũthura Shaki we nowe mũndũ wa njuĩrĩ ngĩkinya harĩa ndahurutwo nĩ rũhuho niĩ tiga nĩ kĩrũhuho kĩa ngoma ndangĩũka kura ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake acha na ndarĩ na hinya ngoma ndarĩ mwĩrĩ na ndarĩ ndwara na ndarĩ mũtwe koguo ndangĩoya kura ikie na ngoma ndeyandĩkithĩtie na IEBC acha koguo ngoma ndagathura na ona gĩthurano gĩroka ngoma ũcio nĩwe tondũ rĩu thĩinĩ waku we nĩ ũretĩkĩria roho mũru ũgwĩke atĩa we mwana Shaki we gutire itatheko na ngigogo ri nijo iga mundu etirwo wacira speaker no arakigwa we relate ithu turoga magaitire we relate tondu riu andu makwiraga atiriri ta reke ngwire Heri randikirwo atiriri ni mundu wari mununga na ngigeria horo wa mununga mungeithirie kama wandiki andu a mununga na nyina wapirite haria Karinga he mundu anjirire atiriri 2024 Gen Z sikiumira mweri wetano ri mugiuka wikia kura June 25th ndandikirwo message ni mundu mweri 24 na Gikuyu akijira atiriri umenye atiriri ni anumire umenye atiriri we mubunge witu kigo kigikere gatagati umenye atiriri we mubunge witu we Zack wahitukie nyamu iyo nitukona na riu ri ngiona atiriri ndona ta ndatuika offended ngioya thimu muhurira ngimera wi mwega ng'ania ni rithira ni Zack Kinuthia urakuhurira ni ti ni mubunge Kigumo kija urahenia u ndage guthurire ngikimoria ni wega no risiti igani ona tutake mundu ngitui ngithe tu okite haha hitu macani-ini ngimwira ni ndokire gutiri mundu ngituonire wethaga kura tiga we matura-ini which is a fact tondu ndaingirite matura 192 na ndaritie na aikia kura 100 ria twendi out of registered voters yes ngira andu aitu atiriri uhoro wa guthuranaga ri ni bara githurano ni bara we have gone to determine the best twathie guthura njamba ya bara ire turenda gutuma ita-ini ithie gatahe exactly no nita koguo hindi tuka gutaha ri ngamera atiri na Gikuyu tondu ciro ciragwo na ungi hindi na Gikuyu giatahaga aka na gigataha indo ukabi-ini ri gwatumagwo njamba ciina hinya ire cingihota kunyita itimu wega na kugucia waru thuku uta-ini niguo tucokie irio kuma ukabi-ini tucokie mburi tucokie mahiu na tuke na iretu tondu anyoka biti ho makiumire riu ri
oitora ta rugongo wa cira ri na rugongo rwa kathiri na rugongo rwa nyuna rwitå ri athuri macemanagia makauga njamba cia ita nä ciåke cikarora ini haria gugethwo njamba ĩrĩa ĩna icoka na njamba ĩrĩa ĩna kũgũrũ kwega mĩgoce ndĩatũmagwo gũtaha tondũ mũgoce ũcio gũthiĩ ũkue okay na ngiuga mũgoce rĩ ndĩrari ũhoro wa mũndũ weak mwĩrĩ mũndũ ũcio ndarĩ na hinya wa kũrũa ndangĩhota kũgucia ũta ahure mathai irende niguo tuoe mburi ndehota gwatũmagwo imũndũ ciĩna hinya na nĩtũracikorereire mbara ya matimũ nĩ yathirire ngĩmera mbara yatigarire nĩ ya karamu ngĩmera atĩrĩrĩ mũmbunge rĩ nĩwe ũthiaga gũtaha by the way na ti governor let us be fair to them ti governor ndatahaga na senator ndatahaga ũtonga wa bũrũri ũkoragwo mbunge nĩkuo gayagĩrwo ĩtondũ no wonganio rĩ ũkagaĩrwo mbunge na finance bill andũ arĩa mathiaga kũgaya rĩ nĩa nĩ andũ erĩ ũtonga wa bũrũri ũgayagwo nĩ andũ erĩ woman rep and MP acio nĩ mathiaga National Assembly andũ aya rĩ mũngĩaga gũtũma njamba cia gũthiĩ kũgaya rĩ na ngiuga njamba ha nginya njamba ya gĩkeno njamba mũngĩaga gũtũma njamba njega cithiĩ cikagaya indo rĩ ciuge Nyandarua gũtirĩ bara Nyandarua gũtirĩ maĩ Nyandarua gũtirĩ waru Nyandarua gũtirĩ bataraitha tũtirauma gũkũ Mr Speaker gũkũ tũtireka atĩa tũtirauma speaker rĩ nĩ mũndũ ũyũ nĩ speaker akwĩrire atĩrĩrĩ okorwo hihi nĩ ũhĩtũkirwo nĩ ciugo icio nĩ ciguire wega hangĩgĩa MCA ũramũthĩnia rĩ no ranegena rĩ nĩ wamba kũbangwo nĩguo rĩu maũndũ make rĩ makĩrorwo wega nĩguo atige inegene ti MCA ũcio wateithia andũ ake tondũ ti mbeca gũkĩendaga cia ngari akwendaga mbeca cia tũndũ hĩndĩ twarĩmwo nĩ gũtũma andũ mbunge arĩa magũthiĩ gũtũtahĩra indo rĩ mbunge kwaragio gĩthũngũ Jeff Hansard ciandĩkagwo na gĩthũngũ order paper ikoragwo na gĩthũngũ mbunge nĩ kũrĩ itĩ ndune na cikoragwo na computer o gĩtĩ nĩ kĩrĩ computer yaku ĩrĩa wĩna password business of the house ikoragwo ĩkĩrĩtwo hau rĩu rĩ mũndũ toĩ nginya cooperate tondũ nĩ wama kĩndũ rĩ hihi mwakiugire ma matarika na ũrĩa moigire rĩ ndoĩ nginya gwĩkĩra password ya nyamũ yake kana maũndũ mangĩ matarĩ mega tũrĩarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ mwarĩmwo mũndũ ũrathiĩ atĩ na gũkũ andũ angĩ makĩaria gĩthũngũ Mege Mr Speaker, I rise on a point of order with honor and respect, Mr Speaker, sir. We Speaker ko iga mũndũ nĩ mwega reke ndĩmũreke witũ raiga atĩrĩrĩ yes akĩoya guoko igũrũ yes bunge gũtiegwo moko igũrũ no you have to demand for that space and the speaker will take notice tũtũmaga andũ matarahota tondũ tũthurana emotion ngũgũcokeria kĩũria gĩaku nguga atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩrĩa mũrathurana rĩ tambai mũriganĩrwo ũrĩa mwariganĩirwo nĩ kuonga atĩrĩrĩ kĩama nĩ gatarũ karĩa karingagia mũndũ no gatarũ gatirĩ kaingĩra kũrĩa mũndũ athiaga mũndũ ũrahũthĩra gatarũ agatigaga maĩ-inĩ mũndũ ũrahũthĩra ngari amĩtigaga parking ona ithuĩ tuoka nacio rĩ twacitiga harĩa na ingĩra inoro andũ arĩa mauma na bata nĩ ngari kana nĩ niĩ inoro rĩrĩ tuoka kwarĩrĩria haha rũrĩrĩ rwitũ twendete rĩ wacira speaker rĩ waga kũreka ngari yake ingĩra haha nĩkĩ yarie ndĩngĩingĩra we nĩwe wĩna twenda waicira na nĩkĩ tũragĩthura ngari handũ ha gũthura speaker nĩkĩ kĩratũma tũremwo nĩ gũthura andũ arĩa magĩrĩire koguo nyũmba itũ ngĩmũtiga na kiugo kĩu gĩkithiro nĩ kĩroka rĩ onakorwo nĩ mũmenyerete kũhenia rĩ na mũtikahenagia andũ nĩ mũndũ tondũ amoragia nĩ mũndũ nĩ kĩama makanjĩra nĩ mũndũ nĩ kĩama nĩ mũndũ nĩguo manjĩraga basi macoka makanjĩra atĩrĩrĩ ona mũthenya ũcio we ũthiĩ ũĩ rita rĩrĩ tũtirarora kĩama tũrarora mũndũ gĩthurano gĩathuranwo rĩ ndahingire rio nĩmwe tambĩe gũthĩtwo nĩ mũtego tondũ ndonire na kanua ngĩcoka kuo thutha wa mweri gũgĩcokia ngatho ndahingũrire icicio ciothe cia ngari andũ matũrũkage kahũa-inĩ makĩũra na macani-inĩ tondũ nĩmahenirie makanjĩra mũndũ itũ tũkwendete mũno tiga nĩ rũhuho rwahurutire rĩ rũhuho wecaki wea morũgame wambere nyambe njuge atĩrĩrĩ bũrũri rĩ ũtongoragio nĩ andũ atatũ njamba mũtonga na mũthamaki na njuge hĩndĩ ciothe nĩ wega andũ aitũ makanarise an individual mũndũ ũrĩa ũrarũgama it is unfortunate culture itũ na custom itũ rĩ nĩ tũkomaciũraicĩte siasa mũndũ ũrĩa ũroka na mbia nyingĩ rĩ nĩ he mũmbunge ũthuragwo na ndaragia mbunge mĩaka yothe ĩtano na mekuona mena mbia nyingĩ mũno nĩwona na magathiĩ na makamera niĩ no ndakare ndĩmũhe ngiri igĩrĩ mũkamathura rĩngĩ nĩ tũra prejudice kana twara constituencies icio mathĩna-inĩ mũno koguo no nyende kwa appeal kwĩ mũingĩ tũgĩthurana rita rĩrĩ abai mu analyze mũndũ at a personal level then kĩndũ kĩngĩ political parties nĩ njega
tondu they are the vehicles tuge but again no nyende turore maundu na different perspective political parties nacio nĩ ithiaga igakorwo na kindu twitaga they become a bit discriminative angikorwo ndũyaine na ng'ania ndũkuona tigiti ukona mutongoria mwega akiurira hau gatagati mutongoria ũngĩatuĩka mundu ũngĩateithia bũrũri koguo no nyende wa mbere ene political parties nĩ kwenda ku appeal nao let nomination be very fair. Yes. Do you can be possible? Yes. No leke shikoro shi fair. Leke mundu uri orathi independent nake kanona kia mogi othe athuri mona personal character na past record maundu maria ekite na hau thutha agikorwo mundu ndakiri undu ekite ri agikorwo mundu ena criminal records na maundu mangi maingiri mundu ucio ndirona tukimubatara tucoke tuge atiriri Ngai nĩ atuteithirie tugithoma na nĩ kuri andu mangiendire guthoma no matiathomire. Yes. Na nijitikitie atiriri leadership leadership ni kunachwe nachagwo thĩinĩ wa mundu. Yes. Rĩu tukũrĩa gwitũ tukĩingĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa MCS mathurirwo rĩ he nginya matoĩ guthoma he ũmwe nginya wa fichĩtwo aragia ũhoro wa bataraitha Mr. Speaker sir. Thank you Mr. Speaker. No rĩu rĩ niĩ no ngwĩre madam ucio thaa ici na ndamugeithia muno mheshimiwa Milka aingĩrire agicoka form 2 form 3 sorry agika form 4 thaa ici nĩ ara graduate na diploma. Yes. No nyende uthikiririe debate yake thaa ici tumwikithirie benchmarking tukimwikithia capacity building she's one of the best legislature koguo no njuge nĩ kuri andu magire opportunity niwona yes eta Ngai atuteithirie tukiona tugithie na tugikoria no acio magire opportunity ri ninge no wega makaheo kanya yes na capacity building makwo undu mangika atia no ninge to mathaa namo ni magithire muno thaa ici ri reke no tukumaka baadaye reke andu akuria Njoroka mambe mathure nigetha tunine mathina maria meko acio ni makandirwo nao baadaye ni tutagira twi thiini tugatinde o hau riu ri uhoro uyu wa mirurungano ni kuri na order na ndiraiguire CS akiuga ndaugire uguo no in record akiuga mundu wothe ukuhana tarathie na arageria gutheria araugaga aramanisha mundu rathi ku attack police station akuwe mushinga akuwe indo citaru ni macinire police station na guku kwanyu ndo nyonjerwa na kuria kungi araugire ni gutheria aratheragia na ni ukurikana akiariria ndikia mohoro ni okirirwo ndo ni maugiriria hau hau uguo riu ri maundu macio ru na mwati horo wigie thirikari Wanjiko wa mbere ri kwamba na kuga atiriri mugathe Uhuru wa Kenyatta nĩ irwo mayo na nĩ irwo mayo in a big way tondu andu aya ingi maratuhurumia thaa ici nĩ aria nĩ matumbĩ maria twakomereria tondu niĩ ndĩraria ta mundu arĩ siasa-inĩ icio ri nĩ matumbĩ maria twakomereirie gatagati wa mwaka wa 2010 2013 magĩtũrĩka njui na magĩtuĩka atongoria kwao ona angĩ magĩtuĩka atongoria gũkũ gĩcigo gitu gĩa gatagati irarĩ thoni nyingĩ mũno guthikiriria Kipchumba Murkomen niĩ ta mundu ũmũĩ kuma rĩu mĩhingo ĩrĩa akĩrĩ wa kĩama gĩa TNA agĩũka agĩtuĩka wa kĩama kĩa Jubilee nyambe njuge rĩu hingo ĩyo ya wathani wa Uhuru mĩaka 10 niĩ ndamũĩ na rĩu haha wathani-inĩ ũyũ wa Ruto harĩa agĩũka naho agĩũka na kĩneneha na agĩtuĩka CS ona gatiba itũ ndĩtĩkĩrĩtie maũndũ marĩa araririe na kana gũkanĩra thĩ kana kanĩre igũrũ he is on record na maũndũ maya ti maũndũ angĩhota kugũkwo ona ũndũ ũrĩa mwega angĩgeria gwĩka rĩ nĩ ambe oke atũhoe mũhera ta Kenya augie akĩaririe na matũkũya kana kĩ ona agĩtũiguithie tondu icio ciugo aririe ti ciugo cia mutongoria kuga ati andu mangikaumira ringi ni ahe borithi rutha rwa morage ciana kana morage andu ara makaumira na akauga ati riria githie na mbere ati ona ni tukamutetera ni undu ri arakiriganirwo ri maundu mawe uri kumauma mari kuma kanua gaku mathie ja uguo make marathire ri to ithuĩ turonire maronirwo nginya nĩ mabũrũri ma nanja maronwo nĩ international community na cirarĩ ciko cia thoni na irarĩ ciugo cia thoni na tondu ndigwĩciria arĩrĩndĩ kugo kwori tondu ngĩthikĩrĩria mĩario yake ya ira nayo mũthĩ arageria kũkana ũrĩa araugire no
rurire rwitu andu aitu handu haria hothe mwaruma mumenya ni inyu mwerekeirwo koguo ona riria ringi gwakona maandamano na maundu maya mothe marathie na mbere ri no nginya tukeyuria na tukerora muno tutikanekirwo gatagati tuninwo tondu hari nie ri ndungiukira kiroko na niguo ngugite tukianjiriria utwire ati andu aria mararurunganire ni Akirinyaga na Nyeri na Murang'a ni watuhitiria muno mundu gwitwo Murkomen na ndi twina kiehana twina thoni na twina ruo ta ciari na especially twaririkana ati ni kuri kura milioni 4 ciaumire gicigo gia gatagati ikiheo William Ruto wacoka woka waturuma na watwira andu itu nio maraukire wanangi-ini riu ri iyo ndirakiri miario mega na niagirwo ni kuigwa thoni muno na niagirwo ni gucunga muhera no tugithie na mbere ri njugi atiriri miario teyo ri ni miuru to ni ya gucugira ngui na ni ya gutuma na yaga gugatuma bururi uyu ugakinya haria twari 2007 2007 nie ndari muiritu mugima ndio ndarikagia university na ni ndirikanaga tugithii kundu gugwitwo Moro gicigo kana village etagwo Kiambiriria tuthite guthika muthuri woragitwo post election violence wetagwo Ngegi wa Njuguna na ari ithe wa mwanake twathomaga nake university na wari undu wa kieha na ruo ruingi muno kuona itura riu uria ria hofanirio na uria moragirwo agikorwo mundu wina wigiririki ureita cabinet secretary kana ureita kiria keita nwende gutocokia hau it is very sad. Tuna mawakiri mere one athomeire wakiri onake ne wakiri tukwambia na sina twambia na Junior twambia na Junior nego igime mistake Junior niwe mwega kwambiriria nego igime mistake ile senior correct very good na experience ine na nene na kire honorable speaker ko ni mundu ramenya ku guide maundu njuge atiriri president wa bururi wa Kenya na cabinet yake iria inahogeta National Police Service na Kenya Defence Forces na hogeri ingĩ ciothe irwaga na ũgitĩri matire na legal backing ya kũhũthĩra force ĩngĩũraga mũndũ. They have no power to take life. President ndagiuga ũragwo acha tondu kwina legal processes cia gukuhold accountable na niguo ni kunyitwo custody gutwarwo cira ucio ri ugagutuira ugatwarwo njera tu gutire jaji unge proclaim death sentence umuthi uria toigaga atiriri no watwirwo kinyonga kinyonga ni kiheririo ni tuga muno tukiuga supreme court ni ndo gatiba keruri supreme court ni yarurire gatiba pino court ndire yacenjia ri sentence ya kuraga ri Supreme Court ikihuthira gatiba gakeru ka Bill of Rights ni ugire ndungitwira mundu gikuo I think it was commuted to life sentence speaker na gutheratheria koguo ri ni ndirai na marakara muno na mundu wetirwo Murkomen no marathirire ira ndatigania nake ira tondu miario yaritie ya kuga mundu uguthaka na borithi ya rathu ndeciragia ne yake koguo ni ndai na marakara na nginegena mitambo-ini yakwa no ndaiguire ira tona tadahitirie ni kunegenia Murkomen tondu President William Samoei Ruto ni acokeria miario ira turakimenya mwene ngui riu ri ngui igikuruma ri nekwiritwo sa ni wacira ri riu ndoyo na ngui ukiguthaga ihati ri ndi no horo acha iyo ni gutumitwo we should go for the owner miario ni acokerio ni president ena matuko ya maingi muno gukiuga ari na blessings ya ku address media kuga andu moragwo koguo ri uhoro cio wina kieha muno ati mudiregi gukwa kigitira mioyo na indo cia andu ni uraiga andu moragwo na niwe muthamaki wa bururi uria tunete gatiba na tukanengera instruments of power cia gutugitira that is very sad na nie njuga atiriri uhoro wa Ruto ruthiko cidiragia muno tondu ndirawaririe kuma 2016 na ni hititie nginya rithathi ya mundu ari hakuhi muno na family ya Kenyatta akiuga ni ndenda guthukia thirikari na ngicambagia Ruto ni hurirwo thimu ni ma minister itakugweta marari thirikari ya Uhuru makinjira ndige bara tondu bara icio ndirarua ni cia kwenda kunina thirikari ya Jubilee no matiamenyaga ithe wangi na nani ni twakundanitie baki tukamenya haha uyu ari mutego tukamenya giki kiari gikuo twethirimi ni mutino twethirimire tutakahota kuumuka na mutino ucio waingirite muno uria Catherine Oiga twariye maiyo ngimeno ni nginya andu aitu we nginya kigumo makinjira we mwega no wi wana muno uragia Ruto kiwe we no tutingende gukuona thiu gakwe
guti undu iterirwo riu ri ngikinya nginya kugwa gitiri kuria gwitu kigumo ri yagwire ni kindu ndungi ni ura warumitie Ruto ironda iria ndakoretwo ndekira andu-ini ni kuhura Ruto ri kuria ni maremwe ni kunjohera umuthi uyu ri nio manjiraga makanjira we hari undu riu manjira atiriri mwena Uhuru Muturia ndwega umuthi ndari nifanye ngegwire manjira atiriri twacamania we mwena Uhuru Muturia ndwega gatukuria nikitweka na ithe wangire na ni agithira gukihuruka no tubebe twake ararora muge turite mundu uti mwega ngamuria mwenda tumwira na rurimi ruriku twamwirire na Gikuyu tukimwira na Githungu tukimwita Sagana tukimurugira githeri tugicamura mahindi munywe thubu tukigeria guka tumeme-ini wethe hende Uhuru muthenya ucio mwathiete Sagana itago Sagana 3 aririe akiaria nginya ngiona areherwo mai na no turaria uguo ri Moses Kuria ri mena Gachagua ri meja wa State Lodge magicokaniriria tumia moigiririe na tondu andu acio ni magikagia mahiga ciari thoni nyingi muno kuona andu agwito mathira magicuha na rugiri rukigwa magikinya haria haigitwo irio haria haigitwo githari makihurunjania giothe na ni irio cia riri ni irio cia kawa minene ciari thoni nyingi Sagana 3 yari chaotic mugicoka mugitwira tuthi thirikari tukare bucerera Java riu ri ona kaba githari kia Uhuru kiari kiega gukira mucerero na Java na dota ya fan kedekia ni gwajikia kauguga atiriri kethingu kuhemoro gwenda kuga atiriri tukiaria uhoro wa mirurungano eno one it's unconstitutional ndungiruta order ya kuraga andu koguo ucio ni mundu irigo one agie ukoherete office number 2 okonda kuhera office iri kwiragwo mundu uria waitire mwana wa Ndigo utuku akeita muthenya tukirimo ni kumwika undu ri umuthi Kipchumba Murkomen mena Ruto ni uria mararia na mareka ri ni kuri Ngai na rucio rurero ikaini no Ngai ri ithu tutarui muno ri ugo wero ni kathirini ri kuri andu mai guku metagwo rapporteurs bururi uyu ri ni uri andu mathikagiriria muno both internet and physical embassies wona guku ri no ciunganagia mohoro maria maundu mothe guku record yo araingirire na record yo president araingirire ira muthenya wa mithenya ni cikamaria na kuraga mundu na kumuruta muoyo ndu wa siasa na power na resources ni mugiro family iria ciothe cikuithitie ciana ni gwenda kuoya mweke uyu ta Zaki Kinuthia family yothe ira shakaya mwana wa uroragirwo maundu-ini maya ni ndaigua ta Zak ni ndire na thakame moko no ndina kieha tondu ucio ni muru wa maito waku wa mutongoria wa rucio muiretu kana mwanake murohuruka uhoro na family cenyu cirogia na hinya ndumeno itumanite o uri itumanaga gugikia ni gukia kurakia na bururi ni gucokio moko-ini ma andu aria mebata na thakame aria mebata na mioyo na aria mebata na rucio jau citu rutikana huke thank you muno Jeff undu uyu gwenda ku approach na purely legal perspective na ni gwenda kuhutia mawatho mana wa mbere katiba ya Kenya article 26 ni yugaga gutire mundu icio ni bills of right wagirirwo ni gutritwo in a dehumanizing way go subject to torture na maundu macio mothe tuthie penal code ni heanite guidelines kahinda karia wagirirwo ni gutumira firearm na uria wagirirwo ni kumitumira waingira international law henya mutwitaga the UN declarations principle on regulation uria gutumira firearm woka the National Police Service Act ni kuri kindu gitagwo the firearm regulation na uria kumitumira ungirora mawatho macio mana he kindu kimwe mara brand mothe riu heria katiba tondu katiba ni go protect era protect uria utagirirwo ni gutumirirwo ki ni marauga wega firearm yagirirwo ni gutumirwo hindi iria hena proportionate force koguo nitakuga nayo ukorwo na mucinga hindi iria ni necessary na hindi iria ni legal ikuringana uguo watho ugutariirie firearm even at a personal level Jeff tondu ni kuri andu maheagwo mucinga ukara license ukira license mucinga ni wa self defense na korwo wina gundu agirwo ni kuga haha no ni amakagia andu muno riria aratwarithia ni ndagia guoya naguo igura gicio kagambia ucio kwenda tu nito kumutunya uyu ugotara the regulation of firearm act ono gikorwo na license iyo ri ona tikindu gia ku declare in fact by the way reke ngwire Kenya kuni mucinga urutaga wira wa kucunga handu ho gucunge it's not even what no reke njoke ha point ni ya maundu maya Murkomen araugire mucinga wagirirwo ni gutumirwo nginya ni muborithi in self defense tari we amarashutire Boniface Kariuki ha it was so visible gutiari na defense asha na muthigari ni abigirirwo ni gukuhe warning
kiwatho ni egwika atia ni egũkũratha rĩu mahinda marĩa mwarimu wakwa tondũ mũrukome nĩ athomithirie law school and I was at a loss kuona mwarimu wakwa akiuga ũguo in a public declaration shoot to kill the Governor Natembeya aheanite order icio tene shoot to kill yes but those are not orders to give watho ni ura prescribe kihinda kiria muthigari agirirwo ni gutumira mushinga ucio yes mushinga ucio ngitumirwo angikorwo na nie ndina mushinga na ndirangethanira nake angikorwo ndina terrorist na ndirangethanira nake angikorwo ndiroka ngakora Wanjiku haha kana ngakora Zaka haha na ndirenda kumekatia ndio no yes kana mufungo akienda kura from a legal custody mushinga ni utumikaga koguo ri Murkomen ni wakirire anga ngwiciria githie siasa ni ariganirwo ni watho tondu it is most unfortunate it is uncalled for na no demurie alizaini na dauga uguo without any fear of contradiction to mahinda maria wauga akenya marathwo moragwo statement hiyo ni very demeaning na ntaguthirikia aciari a ciana iria njurage na no nyende ona nie go pass condolences kuri ari othe mahurukite na marathitwo gutumirwo micingeo na kuri agwitwo turarucire mwanake uretagwo Kariuki family yao Ngai aramumiririe ihinda riri very good tugukinyia hau ngumuhe o ndagika imwe tu ya kuga horo na ndaigua tatwacira wega na ndiwe kana muhana atia nigwenda muthie mwicokaniririe muone kana muke Sunday ni wengi kana muke Sunday ringi ni mugwicokaniriria tondu ndiwe we mwina mathiko kuria kwanyu ndiwe ni urathi matha kuria gwitagwo mathira we ndiramenya mahota shak ndiramenya hota gucoka shak hota gucoka kuria kigumo uguo ndagika imwe mutamiti na wiganjo tuke turikitu 1 minute na ni 1 minute thank you muno wa mbere nyende kuga ni thank you muno Jeff ni undu wa guoka gucira na andu aitu kindu kimwe ngwenda kwa appeal na andu aitu ni reke tukithima atongoria aitu ri reke turore mundu individually na individual character uguo no guo tungihota kugia na atongoria ega njoke appeal kwi national government nigerie gukwel maundu maya maraugwa ati shoot to kill